Ngomanio hii murango munene muno wa murango wa muoyo wa mundu kana ngoro ya mundu ni marakara. No karora mundu wothe akome murakaru iroto iria arotaga either akiuragana kana akiuragwo kana akigera kundu kwina nyoka kana akigera kwina indo cina magigi kuma thaa thita cia tuko na nikio igwa andu aingi muno mambagi korotera hau na iroto nyingi kuriganirwo ciraragirio hau ngoma koragwo iyo netagwo hit back and counter attack. Riu no ngoma okaga angiona no arota kiroto kia Ngai agagitharia, angiona no arota kiroto ukumutauko no mumenye nikio igwa mundu akiuga atiri mani ndotire kiroto ndiageri kuririkana akageri na gikariganira na gikora gitumi gia gutuma kiure mathaa maku mathaa thita cia tuko nginya thaa kenda iguru ni etagwo okay ni hindi ya warfare na ni undu uri ukoragwo wi murito muno mathaa macio na niguo bare cia kiroho ikoragwo cinene thiini wa spiritual realm. Geithika muno murori witu ngunyitwega ni muthenya wa umuthi. It's a new beautiful day. Toroke mwe kuma guku studio-ini cia Muhea Maingi Media, gatho cia mwanya ndu wa guthia na mbere gutwirorera gututhikiriria gutwika subscriber witu ona mwirore witu woma we uta subscribe ite itikira kuya kanya gaka uhutie subscription wahutie subscription ucoke uhutie kanya getagwo gakengere kauga ati hingo ciothe video ciaingira ni uri cia mukagira wacoka uma hau no ukorwo gika kindu gitagwo channel membership utwike ituge kana utwike pila wa andu makoragwo manyitirire channel eno itu na njira nene. Plans ni nyingi, kwina plan ya niguciona hau gwa hutia hau ha ku join ci hau gwo warekia ku join ni ukorwo hihi ugithie na mbere kunyitirira channel itu na njira nene muno makiria. Ni njita Muhea Maingi ndaigwa ndi murathime muno muthenya wa umuthi na ndi muhonoku ndigwite na ningwenda kumbura ati Jesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa. Muthenya wa umuthi ni tukorwo na tabarira njega muno ari Tuesday na this is the third week of mweri wa gatano na nitukoragwo na tabarira tukoragwo nayo each and every Tuesday na mutungatiri Dr. Garoya na niwe tukiri nake muthenya wa umuthi. No ngurikanie ati show ya umuthi a proudly sponsored kana enyitireiro ni kambuni ya Pecheta Properties Limited aria makureheire ngundu mwanya makureheire ngundu kuria mwena wa Kitengela, kuria mwena wa Naivasha, kuria mwena wa Coast. Nero no kambuni iria irakurehera broti affordable cihutĩtie iria kana cihutĩtie Indian Ocean, kuria mwena wa North Coast, kuria mwena wa Kikambala. Pecheta Properties Limited tukoretwo no kwa ihinda riu na broti cio tuthiĩte na mbere kwendia ndio gatha ici ngumenyithie mwirori witu ati ni twendetie na ititigarite nyingi. Muthenya wa umuthi ni tugukorwo na site visit kana ni tutindire site visit kuria mugunda-ini na ndio tugithiete nao ni makorirwo makiona na andu no maragithie na mbere kuigithia na nigurikanagia ati broti ici ni mita 200 kuma iria-ini na ni mita 2 ni ndagika nini tu kuma estate etagwo Sultan Palace. Ugenda ona Sultan Palace ni Google Maps ni ukumiona anorore nginya hoteli ya Sun and Sand. Aya ni amwe a majirani aria makurigiceirie kuria mwena uria kuria andu mara invest taru ndi na murata wakwa ikuria Germany uroire kamwe. Ni wega tumenyithia ati title cianyu cirie on the way no iratwika processed and in record 3 weeks ni cigukorwo ciumite na hogurikania nginya we urenda guka kugura ati ukirikia kuriha ogwo in just 3 weeks 21 days title ni uko yumite na ritwa riaku na ukorwo riu gitwika ati riu we niwe wina iratathi ria mugunda uria kundu kuria ni guthaka wega otongora kiona screen-ini yaku na niwe gagumenyithia ati wina ciringi 300 ni ubukite broti yaku warekia kubuku ni ukurihana kahinda ka mieri 5 kana no we igwithanie CEO mugereneria wega akorwo iguthodekera a tailor made package ya kuriha na no wega ugecere wa wabici-ini haha mwena wa Mountain Mall uhure thimu ya screen-ini yaku ukorwo ukirwo ukorwo ukirwo office number yambirikana wega ni kuruta hau producer no hore na be house screen-ini yaku ani ukorwo ukiheo uhoro makiria. Hura thimu wani na Madam Phyllis na haha show-ini gatagati ni ngumurehe nigetha akimwire uria guku kana site visit igukihanaga. Riu njitikiria tugeithio ni mutungatiri karibu sana ndungata ya Ngai geithia andu tucoke tukorwo tugithie na mbere.
Oi mwega mwiroreri na muthikiriria wa Muhia TV haria hothe waroma Ngai witu akurathime Ngai witu gwika maundu mega we wa bata nikio tukakwaraniri nawe o muthenya uyu wa keri o mathaa maya tutunganaga haha nigetha Ngai witu atwire aria arenda twike kana tutaukwo ni wendi wa Ngai na koguo Ngai witu akimurathime na amatongie ngoro cianyu kuria gitegerano turatungata Ngai na ira Ngai aratucerera na njira nene muno Ngai witu amurathime ona Ngai uyu uria arekire nerekire horo munene iri ari a divine encounter na thengio ni response cianyu ciothe aria murathomire na ithuĩ online na aria othe maraihũririo nginya nĩ Roho Mũtheru mena kũu nja wa bũrũri Ngai witu amurathime na mũtũrie ngwatanĩro ya Roho Mũtheru thĩinĩ wa Kristo Jesu Ngai witu amũkĩre ũgooci karibu sana ketohoe nigetha tũgĩthiĩ na mbere Mwathani nĩ twagũtia na twakombrari na twagoca rĩtwa rĩaku itheru gatũrũme ka ũthingu gagũtĩo na gwĩkĩrĩrwo na kwambarario nĩwe mũthamaki wa athamaki mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatũngana rĩngĩ nĩ tondũ wa ngoro cia andũ aku na nĩ tondũ witũ Mwathani na nĩgetha tũmamenyithie ũrĩa wendete we gatũrũme ka ũthingu we wambararirie kĩgongona gĩkĩ nĩgetha ũkinyagĩre ngoro cia andũ aku ndagũthaitha ũkinyĩre ngoro ici Mwathani iria nyinamu iria itukanĩirwo aria matoĩ ũrĩa magwĩka aria maritũhĩirwo nĩ ũhoro aria maritũhĩirwo nĩ mĩtũrĩre hingũra maitho mao mekĩre mbugũĩro matũkwo nĩ ũtugi waku ũge waku ũmakinyĩrĩre na ithuĩ tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra na we Ngai ũruta wĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao kũringana na ibatara rĩa mũndũ nĩ twaria hinya no nene wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho Amen. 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 And amen. Karibu sana. Asante sana. Rĩu rĩ. Ngai nĩ ĩkũheire mũrigo. Nĩguo. Wa kũrĩithia ng'ondu ici ciake. Na hacua gũcitaũrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Day to day lives. Na ngakĩona ciũria nyingĩ. Ngamũkĩra thimũ nyingĩ. Andũ marenda kũmenya ũhoro wa iroto. Mũno. Na ndagĩciria ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ ekũheaga wisdom na ũgurio wake tũgĩbundithia andũ aya ũhoro wa iroto ngũcokeria ngatho ndĩmageithio rĩngĩ na Ngai witũ akĩmeke maũndũ mega andũ arĩa mendaga kũmenya kanitha witũ wĩ Gĩtengera thutha wa Eastmart supermarket wakinya Eastmart ona ndwagĩrĩire kũrima ũndũ ona by the way ndwagĩrĩire kinya kuoya boda stage tondũ magũkwĩra nĩ 50 bob na nĩ walking distance nĩ thutha wa Eastmart harĩa tũgatũngana mũthenya wa Thursday na Ngai witũ na arĩa magĩũkĩrio mũthĩ Tuesday Ngai ndakĩmarathime na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake no nĩ wa rĩtwa rĩake Ngai witũ akinyĩrie ũtugi wa ngoro ciao twambiri na nĩ nyendaga gũcokera nĩ ndatĩa Ngai nginya nĩ ndungata iria cia Ngai cingorete Gĩtengera na arĩa marahũrĩra thimũ makanjĩra nĩ ma mũndũ wa Ngai life is a spiritual mũtũrĩre nĩ kĩroho mwĩrĩ ũyũ nĩ significant kana nĩ maumĩrĩra kana nĩ ngari ya gũkua mũndũ tondũ mũndũ tiwe mũndũ nĩ mũndũ ana thĩinĩ maitho marĩraga tondũ mũndũ ana kũrĩa thĩinĩ nĩ atihio wanyita kanua gakayaga tondũ mũndũ ana thĩinĩ nĩ atihio no tũkuona wikarĩte o but inside you are dying ũtanakuo nĩho hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo manifestation no ageithio nĩ Irũngũ no ageithio nĩ brother Irũngũ ndageithĩka mũno my brother no ngari arendia so njuge atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩmwe twagĩrĩire gũtaũkwo na kũmenya atĩrĩrĩ ona ũngĩkona mũtumia akĩrĩrwo na kanitha-inĩ tarĩu ũngĩrora gwitũ kanitha-inĩ okorwo nĩ ũreroreire live kĩrarĩ kĩrĩro gĩtheri nginya mũndũ ũrahũrĩire thimũ aranjĩra we ndarĩ aturia maru na ndarĩ arĩra kuma rĩrĩa aciarirwo kanitha nĩkĩ kĩu kĩratũmire na ũndũ amahunjagĩria ũhoro wa Roho Mũtheru na ũrĩa Roho Mũtheru eheragia evil spirits akaingĩra mũndũ akoragwo agĩcindanĩrwo nĩ indo igĩrĩ evil spirit na kĩndũ gĩtagwo Holy Spirit rĩu no nginya ũkorwo wĩihũrĩtio nĩ Roho Mũtheru kana ũkorwo na roho ũrĩa ũngĩ roho ũrĩa ũtarĩ mwega Jesũ ugaga wega mũno akauga atĩrĩrĩ atĩ roho mũũru thĩinĩ wa mũndũ wauma-rĩ ũthiaga ũkorũra kũndũ ta Mbarare ũgacoka ũkauga atĩrĩrĩ reke thiĩ ngarore nyũmba ĩrĩa ndarutũrũrirwo kana kwĩna vacuum yakora gũtirĩ Roho Mũtheru rĩ ĩkaumagara rĩu acio nĩ acirika rĩrĩ nĩ arĩa mahonokaga matiendaga gũtungata matiendaga ũndũ wothe mendaga gũikara thĩ
makainaga rwimbo ruria rwitũ ndiũĩ ũndũngĩ rĩu moyo ũguo gũka kanitha gaikara thĩ ũũ nĩ mũhonoku ti mũihũria nĩ roho mũtheru na roho mũru nĩ eheria thĩinĩ wake rĩu roho ũrĩa mũru ũkauga atĩrĩrĩ reke thiĩ ngarore nyũmba ĩrĩa ndaingatio nĩ roho mũtheru rĩ kana kwĩna vacuum yoka yakora kwĩna vacuum rĩ ndĩngĩingĩra ĩkaumagara ĩkagera ingĩ mũgwanja ũguo ndĩngĩra ĩika yacoka yakora kwĩna vacuum rĩ ĩthiaga ĩkagĩra ingĩ mũgwanja yarĩkia kũgĩra ingĩ mũgwanja rĩ njoru kũmĩkĩra no anyita njoru kũmĩkĩra cioka ciaingĩra thĩinĩ wa mũndũ rĩ rĩu nĩho ũkoraga mũhunjia no akũrume no agwĩte ng'ombe no agwĩte ndaimono ũkarigwo mũndũ ũyũ nowe nete kũrathiĩ na mbere nĩ tondũ ũkaigua mũini wa rwĩmbo rũrĩa woinire etagwo atĩ ũroinĩte ona wona ngĩrumana nĩ gũterebwo ndereba nĩ igĩrĩ Ngai na ngoma na ngari ĩthiaga kũringana na ũrĩa ĩraterebwo nĩ ũrĩ thĩinĩ rĩu ũngĩona mũndũ akĩhiũkĩrwo nĩ gũterebwo ndarĩ ika kĩigua mũndũ akiuga no ngũringe ume mbĩa nĩ gũterebwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake tũtikana kũheni tondũ nĩ twekĩra thuti ya green no njĩkĩre thuti ya green no ũrĩa ũrandereba rĩ ũmũthĩ nĩ mũnyoneire mũno andũ a gũkũ mũirĩtu wa harĩa thĩ mũndũ ũrĩa wa bush rĩ so thengiũ mũno Ngai akĩamũkĩre ũgoci rĩu wahota kuona njĩkĩrĩte thuti ya green uge mũndũ ũrĩa ahonokete nginya agathi na maru nginya ũrĩa araria hallelujah no akĩmenya ũrĩa gũgũikara mũndũ wa Ngai no ũrĩa gũgũthiĩ Ngai witũ no nginya akie toci gũkũ rĩu inyuĩ mũkona toci no thĩinĩ wake no mũrĩmũmenya hĩndĩ ũrĩa mũhutia haha nĩ ũrĩmenya nĩ kĩĩ thĩinĩ wake ũngĩenda kũmenya Pastor Ngaroia mũkinya kara nĩ ũkaigua gĩkũrĩa ithuĩ tũtihakaga macũrũ ngũkũringana ngahunjie ngũkũgũtha na thiĩ ngauge Jesũ nĩ mwathani Jesũ atigwo arĩ rĩu mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na roho mũtheru nyũmba yake ĩ empty rĩu roho ũrĩa mũru woka wakora kwĩna vacant rĩu athi kĩgongona-inĩ roho ũrĩa wambaga kũũra ũkamwetera harĩa nja ndũrĩ wathoma kiugo kĩu na nĩ to wish ko twĩna time no tũthome wĩigue maroho harĩa metagĩrĩra nginya mũtungatĩri harĩa mũrango-inĩ mũtungatĩri maroho no mamweherera tungate harĩa arĩkia kũhunjia mamwetereire mũrango-inĩ magakiuga brother ndwagĩtũiga mũndũ mũno haiya ndwagĩtũiga ibada ya ũmũthĩ tũgũgwetereire harĩa no tũigire nja mũno ũkona mũndũ harĩa kĩgongona-inĩ ararĩra akahunjia no uma harĩa gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩka gũtirĩ kĩrumi atangĩkũruma gũtirĩ kĩgenyo na gũtirĩ maheni atangĩhenani na gũtirĩ maheni atangĩhenani Ngai aratwĩria ira acokerio kanitha wake kama thiũrore video itu ya ira mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ narĩ korwo Mr. Mohia nĩ atwĩkĩra video yothe ĩkinyĩre mami tondũ rĩu twamera ngũgũ ha Moi Mohia no batĩra rĩ njega mũno na Ngai aratwĩra acokerio kanitha wake na kanitha ũrĩa wĩkuo ũihũrĩte tondũ rĩu kĩrĩa kuo nĩ mbia na waganu na rĩu na maũndũ maingĩ na kanitha ituĩkĩte sarakasi na vituko rĩu nginya andũ makagĩa thithi na kanitha no roho mũtheru nĩ arakenetha ithana acokerio kanitha wake so roho ũcio woka thĩinĩ wa mũndũ rĩ nĩguo terebaga mũndũ so warĩkia gũtereba thĩinĩ wa mũndũ rĩ rĩu no wega nginya ũgĩkoma ũkamenyaga no watiga etoro gwaku tondũ we wĩ nyũmba rĩu Biblia ĩratwĩra thĩinĩ wa Akorintho wa mbere 6 atĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ hekarũ ya roho mũtheru koguo we wĩ hekarũ koguo nyũmba ĩno rĩ tũngĩhingũra mũrango haha rĩ tarĩu he ũndũ wa ndakaria no ndigũkĩwarĩria mĩtambo-inĩ ndaingĩra lift haha nĩ airĩtu erĩ mũirĩtu ũmwe mũnene na ũngĩ mũnini rĩu ndona nyita ũrĩa ũngĩ ambia kũmũthugua akĩmũinagĩra atĩrĩ gwĩta tarĩ mwĩtaga kĩrĩa my dear sweetheart amnyita nyondo na matiranjonokera na ndĩ hau rĩu ndaigua era ũyũ ũngĩ atĩrĩ I love you so much sweetheart wacemania nao lift-inĩ mambata gũkũ igũrũ what ana ndambeja ndaigua kũrĩa merana tondũ makwĩhĩtĩti kũrĩa maraingĩra merana lift atĩrĩrĩ na rĩtu maũndũ twatheka mauga atĩrĩrĩ mathi ngoroba itakũgweta tondũ twĩta na ndaretigĩra nĩ makinyĩte gũkũ ndaretigĩra ona ndaretigĩra mũtungatĩri wĩ hau lift-inĩ na ndaretigĩra tondũ hena andũ kũnyita mũirĩtu ũyũ ũngĩ na kũmũthathaya rĩu nĩkĩ kĩihũrĩte thĩinĩ wa mamu wao arauga atĩa arorio mũirĩtu ũkanjiara rĩ na nĩ ahikaniri na mũirĩtu nake nĩ ahikanirie Ngai tondũ nĩ ya igũrũ rĩu ndarora andũ ũcio ndaigua tha
na ndaigura kairitu kau kange kanini the tando kau enako ono ngira nginya uri njete ta mundu rume nako hajure ha tiga uramumenya tu na breast meza guko muso niguo mohete tiga uramumenya tu na breast lakini nginya thauti nginya kuihoria ani hanire mundu hana mundu rume pio tiga umurorire na breast lakini ndamurora ndikuhenia andu a mitambo tondu ndenda kumenya atiriri mundu na ndona andu othe haria njene mamerorera na matina guoya nginya aramunyita riu twakinya na ndaigua ni akwanyu ni Gikuyu araini royo nge nyimbo cia wendo tia muonaga ndegwitaga maira ndarigo niki roho uri kuyu watu karibisha na mahoere umeke deliverance yo hau lifti ono ri arugama mbere yakwa uguo ri anga kwendaga ona kana ne ngorora muiritu ucio wi hau arugama ta mundu maigite moko akanya mukara mugurire no kwena coca juice makiambata ndaigua kuria mambata mayeri acio ni marenda deliverance marenda deliverance so roho cio ri niguo uthamakaga thiini wa mundu ni kiria githamakaga thiini wake riu ri ngoma ni ciethanaga na mundu o muthenya riu cingiremwe ni gukunyita physical toria mundu acogothagwo ciambagia gucogotha muthenya nigetha unoge kana ukome wi murakaru tondu marakara ni murango muru muno gukoma wi murakaru waini agikuhe murango munene wa daimono na murango ngoma huthagira na njira nene nikio Biblia yuga thiini wa Ephesians ndugakirie marakara maku makinya hwaini tondu ngoma nioi murango munene muno wa murango wa muoyo wa mundu kana ngoro ya mundu ni marakara no karora mundu wothe akome murakaru iroto iria arotaga either akiuragana kana akiuragwo kana akigera kundu kwina nyoka kana akigera kwina indo cina magigi thiini wa muturira wao tondu riu agikoma ri ndanahinga murango wa ngoro riu ungiakuhinga nyumba ino ri acio mahitie acio nguheana uhoro wao ri makuingira ku haya mbea uma na kuria ngui yauma na kuria ingirire mbea ingira hiti riu kuria andu makomaga uguo hiti ngui cia kiroho maundu ma kiroho mundu akarota agitengerio ni ngui akarota agiko hiki akarota akirio tuko akarota mena baba wao ni tarwe mundu njirire ati arota na baba wao na ni muritu no na baba wao no ramutungatira na baba wao ni akuire ona ira kana ni umuthi ningi arotire kiroto kiu ni ira mande ararota kiroto kiu ira rucine na arona uyu ni daddy na baba wao ni akuire na hindi ingi ningi ndamuhere gikiamba guthii riu ningi nikiracokire arakorwo uyu ni muthewi haha niwe na mutumia ucio physically ni murito riu korwo ni ngumuteithia twarikia haha nigetha tuone uria angihota kuhinga murango wa kiroho ithe tondu ucio ti ithe gukaga no rika mukuri no rewaini rwimbo murakaru akiruma ngoma muno kimwita ngoma nyakanga mutau eko saitani gethu guci na mugiyetwo ni ngoma muno akihiukirwo akimuruma iciugo icio ciothe so riu mundu agikoma ri saitani ambiagia gwetha mundu rucini muno saitani ambaga kugwetha gugithereruka uguo gwitha thita cio tuko nioi matha shaitani nioi matha na nikio mukristo wothe ndagirie gukoma kuma thaa thita nginya thaa kenda tondu murango wa muthenya kana kwariria muthenya ithiramu mahoyaga maita matano in a day ndakwira guo tondu ndanathoma kanitha wa ithiramu na ti hinda mwaka umwe na ti mwaka ti mwaka iri wari ku miaka igana miaka karundo my auntie ni muithiramu na muthuri wake atagwo Mohamed Bashir nio mandeithirire ndari thibitari na so yakoba ndake hotire guthoma muthigiti ura wa dunia wa Dodora phase 2 so tugitungana naye kuria Garissa njone ne kweha mauga twikira twikana ngo giko uguo nginya kanzu ko ona ndinayo nyumba magwitaga brother u makuheterire nona korone udorire rucine ri tugithie kuria ri ni ngwikirite ndajita no ruri ona ngioka kugara na mafuku maithiramu na ndo nikio wonaga ne njui thiri nene muno mekekaga thiini wa Saudi Arabia kana Arabic nations because in Arabic nations for them they are very serious and they are very keen for doing this wonaga ithuĩ tugetha ngari nginya guthikanitha ndũngĩthikanitha ta ngari nĩ athuka o mathia magũrũ nginya mateng'eraga ta twana tũnini magacitiga nĩ wonaga magĩthiũrũrũka na nyamũ ihana rosary ĩrĩa itũ ya Catholic so they know the secret in a spiritual realm na dikwari maundu macio no andu aria me Saudi Arabia ni moi nyumba nyingi ni ile twana tugu twa kunyita so ko host demon na majini okay twana tugu ni tugu tu hostete in every family yothe na uria andu othe angaf
Yona Isiri. Ona Isiri tu yake wira ndiko ndakweta Isiri ndo yake ruthi Isiri mundu othe orithite majini nigukorwo na kana kamwe kogo tondu ndakwerie maroho maya matikaraga thiini wa solid things maikaraga thiini wa fresh kugu he kana karia gatwika kogo cicio the guko ndiuga guko gitu ndiuga family no itu ndiuga guko kuma Isiri guthii uguo nginya Mombasa twambate uguo Garissa tuthie Somalia twambate uguo Middle East no anyita ugira kundu kuingi ni kuri twana tutugo ni twako host manyamu mari ni twako host the demon city majini na demons ni kaigwa wao wako na jini hata ukienda Tanzania wako na jini yao na hii jini haikai katika inakaa katika hiyo demons inakaa katika sikara thini wa fresh so lewe uliga ne kana kairi kogo but for them they know and keonaga mama fashagiria takiria ta dhahabu donile hede mwe they care for them Isiri ni thaikari Isiri kindu miaka irorete mugwanja so hena kimwana riu uguo tugu urauga no riu giako kiandikirwo mundu wa gukirora specifically riu hindi mwitakirikana riu hindi ni ndaku itakirikana nyamu icio cia hutire gigitua mirango gikiuma nona ku street ini kira giothe acemanagia nakio akinya haja hapo akagwa kiriaga no riu mundu ukiroraga ni akihitite akihitire akiroretie na nyumba ngirigu uhoro ucio ndwanjukire we taru kure ndeikaraga ri ni kuri no mwe na andikirwo mwanake na tungetia ni tuingire lift nake uguo ri no iguaga ona ni araramaga ona ingioka gupaki ngari ndendaga kuu kwanja parking hau ndendaga rehaga fujo muno ndendaga ine thinko ona ndendaga ku tutungane maitho na ndendaga taru muthi bahatikire goikorokani nake erire that man no fujo nginya mamu wa Julio what is the problem I'm a priest okay ugo nicionaga si demon zinaona nona roho mutheru uri onaga okay ngoma cinga to matuini ri ciaguire kwota thanda ciari araika nicio ciatwikire demon cio ti ati demon ingi ciakirwo araika cio matwikire rebellious nio matwikire demons kugo demon ici nicionaga demon ici nicionaga progress ya muhia nicionaga muhia makinya mari arakinya igakugeri na studio ciarema igatengera mwena uri ungi nona ciatengera mwena uri ungi kwarema igoka mwena uyu ungi riu ciarema no ciuka cingire thiini wa producer duga kaharanagia wira ari we akirio guge mundu ni agia ukore kirite pornography YouTube yothe ukarigwa atiri ukamuria gakwena dina mejore kurathire ndikanonie pastor onge wariri na nduga ni gutwikira kanyamu kau pastor cio ri pastor cio thire kuonia ndu uria etagwatia projector ruthingo-ini ya thimu akina ndu wacha nikwambie how things normally ona kuria ndari gucera ona ki athi gwikira ogwe ke hata pornography pastor angeri koria kere makihorithia thimu ruthingo na DS23 amehorithia ruthingo yothe gikuanga na ni thutha wa gwetera ta ndeka ithano riu andu othe makirini uguo na marigirwo ni ageririe angane ngai wendaga either ngai kana ngoma umwe wao tondu ayo othe marutithanagia wira hamwe ungithoma Biblia wega muno ri ngai na ngoma marutithanagia wira hamwe no to urona thirikari to bana special rimwe ni gukinyaga atiriri tondu Biblia yuga atiriri ngai ni oririe no ngutuma kwa habudi munini andu a ngai moka gukirema riu kwa ni ndikire atia roho moru uke ukiuria atiri ukwenda njike atia ni nguthi nyingire na bia kiothe mamuhenie ngai akimara wenu wena mbuthi ngai amwiri wenu wena ki hanyuka ndagika ino nigetha nine Ahabu araika yakwa matie na mbuthi so no agiria kumenya atiriri iguru ya maundu macio mothe ri mwanake ucio ni muonaga nikionire akarehe fujo ona ngirora ringi tugika deliverance ri nona mundu twarora na maitho uguo kaigwa ruta na akarehe fujo na kambia gutanuka rurimi he was not violent akambia violent na kauga mimi uyu hatumwachiri riu cikambi kwiyaria ona tari uramuhoera ati uyu tutikumurekia uyu tutikumurekereria o ne witu riu ore ciaragia kwaje ciekindire uyu ne witu uyu tutirarekereria uyu gutire kundu arathi so demon ri ni cionaga nikio by the way it is not a wonder ndakwira uguo ungigathie gwaithira muothe ukoretwa na tou na wothe aingire makorwo na tu koja ria mena uhoti wa
waido no nginya ugakore na kandikirwo mundu urutaga wira ucio amugitire ndakana tondu kau kangekua utongano wathira wothe utongano wathira so many family onogro Saudi Arabia na Gulf na nimagakwira na magakomentire ha thaici magukomentire makwire atiriri ne kana kwao kuma ruta mawira ne kuri andu acio ne kuri tucio andu acio akigu ona marage twirorera nona twire ihe comment section ta comment ha tu negetha muhia ta ndona ne we monaga isiri no ngiuria andu othe it is the host ekoro host ya demon no anyita ne host ya demon dinauga ciana ciothe no nyakuri iciaragwo uguo no kuri iria ikoragwo irongoreirie nikio ndakwira family no itu so nikio wonaga atiriri mundu wothe wa Ngai ngomambagia kumwetha rucine kuma thaa thita cia tuko na nikio igwa andu ingi muno mambagia korotera hau na iroto nyingi kuriganirwo ciraragirio hau ngoma koragwo iyo netagwo hit back and counter attack riu no ngoma kaga angiona no arota kiroto kia Ngai agagitharia angiona no arota kiroto ukumutauko no mumenye nikio igwa mundu akiuga atiri mani ndotire kiroto ndiageri kuririkana akageri na gikora gitumi gia gutuma kiure mathaa maku mathaa thita cio tuko nginya thaa kenda iguru ni etagwo okay ni hindi ya warfare na ni undu uri ukoragwo wi murito muno mathaa macio na niguo bare cia kiroho ikoragwo cinene thiini wa spiritual realm iguru rikoragwo ni activity cia uthamaki wa nduma uthamaki wa ngoma ri makoragwo na activity every Tuesday and every Friday Tuesday tuko kuma thaa thita makoragwo makibanga mawira mao na makegairwo duties Tuesday na nikio wonaga andu he maundu aganu maingi muno mekaga Tuesday maundu maingi muno mekaga Tuesday night na Friday night na maundu macio tondu muthenya wa Tuesday makoragwo makibangirwo duties and whatever Friday mathia gucokia marifoti gucokia report nderetwo nine ngari nderetwo njuraga muhunjia fulani nderetwo thokia undu fulani waga go succeed ri ni ukoragwo na punishment uri oheagwo ndugeo commission kwa shaitani urega kuruta no nginya urute wira no nginya merute urute wira ure waheo na thina waru makirikia Friday ri makoragwo na celebration ya immorality gutire mutumia wa mundu na gutire muhiki wa mundu mwaganaga inyuothe riu makona energy igitari ya kawaida bona asifiwe ona energy andu makoro nduri wana tuiritu tuinaga kirabu gakaino tuko kuma thaa ithatu nginya thinacara ya rucini gakaraga kihiuria na gakihiuria tuko muthenya na gatiranoga no rucini kanginengerwo mutungi wa lita 20 kauga ona ngo ne mamu wao gatingihota yes ugakora kena muthuri wa kilo 105 bona asifiwe karaire rake bona asifiwe sana gatirona katahe wira karutete aca no ngikera karuta wira nginya gwagithie nginya iratu cia kongo gatirahota guthie nacio tondu hena a certain power and forces riu nigetha tumenye niki haha nduri niki marotagana niki gituma mariganiro ni iroto na niki kithia na mbere kuma thaa thita cio tuko nginya thaa kenda so mundu angeingenda gukwira atiriri kuma thaa thita nginya thaa kenda ri maundu maria mekakaga thiini wa thi ya kiroho ni transition ya third watch etagwo third watch third watch for not watch for sa no ritoria watch neta tugatiriri Biblia yugatiriri keep the watch mwikara mwe igwete so etagwo that watch na neo andu ingi magirire korora na neo andu ingi magirire gukoma makihoya no a Christian aingi ona mundu angeikara uguo gukinya thaa thita TikTok na kinaki akinya mathaa macio angiuga reke njige thimu thi kuhoya ndangihoya ndangithoma Bible nginya riria arikira thaa kenda riu aingira rucini na nikio onaga aithiramu othe ni mahoyaga thaa 10 kamili mahoyaga thaa 10 mametaga alfajiri makahoya asubuhi makahoya thaa thita thaa mugwanja afternoon evening na macoka makahinga thaa 2 cia tuko na mako makiariria riera tondu ni moi ni ata ukugukira Cristiano ni ata ukugutukira ni kama hoyaga 5 times in a day no uguria producer hoyaga how many times in a day hoyaga mahoya ma pastor Garoya makuhingura studio omothi orogathira kwa sana waria muheaga kwira
ndahoete ira Sunday ndariganĩirwo ndahoire ũngĩũria andũ othe ona mũndũ ũrĩa wĩbangaga nĩ akũhoya mathaa maya ndahoyaga kuma thaa thita nginya kuma thaa thita cio ũtukũ rĩ nĩho activity kĩndũ kĩndicanaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no twana tũnini twa kuonga na ngui na bunda icio nĩ imenyaga the activity ya devil ya shaitani akĩhetũka kũrĩ andũ maheaga mwana piriton ndwagĩrĩire kũhe mwana piriton atĩ nĩ ararĩra ũtukũ mwana akoragwo agĩkũhe spiritual alarm ũkĩra mwana akorwo na kĩndũ gĩtagwo instinct na ngui na bunda cia kuona na nĩkĩona ngui ĩkĩrĩte ũguo ona hatirĩ mũndũ ĩgokĩra ĩgakũgeka kuma thaa thita ĩrorete handũ hamwe ĩgakũgeka ciakinya 10 ĩgakoma ĩgakira rĩu hau no mũndũ agĩrire kwĩrora na kwĩigua mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho wow thaa thita kuma thaa thita nginya thaa kenda but rĩu he ũndũ mũkristo agĩrire gwĩka na tondũ ũngĩrora mathaa macio nĩmo arogi mathiaga mũno ũthamaki nĩ wa ũnduma rĩ kana andũ aya metagwo astrology kana andũ aya monaga andũ kana anabi a maheni mawĩtaga ĩtagwo it is a time of warfare na mawĩtaga witches hour mathaa ma arogi kuma thaa thita nginya thaa kenda na nĩkĩona nĩ gũkorwo okay advice njega kwa mũkristo no ahote kũhoya wega mathaa macio nĩ gũkorwo na ataki nyingĩ mũno gĩthaki ũkĩhoya kuma thaa thita nginya thaa kenda so korwo mũkristo no ahote kũhoyaga mbere ũkaigĩra na ũkahinga mũrango ũkahoya before thaa thita nĩgetha ũhote kũhinga mũrango tondũ ĩno ĩtagwo witches hour nĩmo activity cia ũthamaki wa nduma cirutaga na njĩra nene mũno tondũ nĩ ciũĩ atĩ kuma thaa kenda kamiri igũrũ rĩkorwo rĩ ihingũku hatirĩ activity ingĩ ciĩkĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho thĩinĩ wa physical world it is a spiritual realm so koguo warĩmwo nĩ gũkorwo ũgandĩte your heart and your nĩho ũkoraga kwĩna repercussion kwĩna hit back kwĩna counter attack kwĩna spiritual husband kwĩna spiritual wives kwĩna forces of darkness kwĩna maũndũ maingĩ kwanja ũngĩkorwo ndũnakora ndũnahinga mũrango ũgĩkoma ũrĩa tugire uma mũrakaru nĩ mũkorakaranĩtie na bosi yaku nĩ mũkorakaranĩtie na mũthuri na mũtumia na maũndũ maingĩ macio mothe so ũngĩremwo nĩ kũhoera haha ũhoere thaa icio nĩ bata ũkorwo wĩiguĩte ũngĩkorwo ũteiguĩte mahoya maku ma thaa kenda nginya thaa thita ti makũhoya ngari na ti makũhoya ndege kuma thaa thita nginya thaa kenda kĩrego atĩ rĩu nĩrĩo ithaa rĩega mũno rĩa kũhoya that is a place of warfare ũngĩremwo nĩ gwĩka warfare ndakwĩra nĩguo activity ũthamaki wa nduma mawĩtaga witches hour nĩho moĩ atĩ no mahote kũ arrest the soul of men na they can normal repercussion hit back counter attack rĩu angĩkorwo ũrakomire ũtahingĩte mũrango wa ngoro ũrakomire wĩ mũrakaru ũrakomire wĩiguĩte ũru mũno ũrakomire wĩkĩte atĩ ũngĩrota tũroto twega tondũ ndakũria iroto nĩ kĩruru kĩa maũndũ marĩa me thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho haha nĩho itharagĩrio rĩu ũkĩra ũkauga mũtungatĩri niĩ manjokete kũrota iroto ikariganĩra ndiũĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere ngoma kana na gaba ũrĩa mũnene itharagĩrio in this time na so ciarĩkia gũthario ndũririkanaga rĩngĩ tondũ rĩu kuma hau kwĩna repercussion na kwĩna counter attack koguo kĩroto kĩrĩa mũndũ arotaga ũkariganĩrwo nĩ gũtharia ĩkorwo gĩtharĩtio nĩ gũthario gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũtharĩka gĩtagĩrĩire kwa pia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho okay iroto tũrotaga tondũ nĩ kĩruru kĩa maũndũ marĩa heaven is real and hell is real and so dream is a reality in a spiritual realm so igatuĩka ikarehwo thĩinĩ waku thĩinĩ wa kĩroho nĩgetha wonio mwĩrĩ ũyũ wonio maũndũ marĩa mekuo na marĩa magĩrĩire kũhanĩka na marĩa matagĩrĩire kũhanĩka so ũngĩremwo nĩ gũkorwo hingĩte ngoro rĩu haha nĩho ngoma atharagĩria cioneki destiny repercussion ciothe haha na haha nĩho harehaga iroto cia defilement na iroto cia gũgũthũkia ngoro ũkĩrĩa nyama tondũ ũcio warotaga kũndũ araurĩrwo nĩ nyoka ũcio rĩu it is this kuma mathaa maya na ũngĩũria andũ othe tiga mũndũ ũrĩa ũkũmenyera kũhoya mathaa maya atũrĩkania ũguo akorwo na breakthrough nene mũno no nĩwagĩrĩirwo na waga kũigua these 3 hours iciĩtagwo ithuĩ Christianity ciĩtaga watches hour no ũthamaki wa nduma wĩtaga witches hour nĩguo mathaa ma rogi arĩa mathũkagia destiny arĩa manangaga ihoto cia andũ arĩa mathũkangagia maũndũ mothe ona ũrĩa hunjia arĩa magũthithagia nyũngũ
Nĩ thaa icio. Magũthiagia nyũngũ thaa icio thaa thita cia ũtukũ. Mũhitanĩti rake okĩraga gũkũhoera mathaa macio. Mathaa mathaa. Hĩndĩ ĩyo ũtareigua wĩ toro. Ndũreigua na ndũremenya. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩahotaga kwarĩria your soul and your spirit. Nĩahotaga kwarĩria your spirit. Na tondũ spirit rĩu wonaga tarĩ kũrota ũrarota. Tondũ spirit nĩ tuĩkaga quicken. Koguo nĩ iramenya kwĩ mbara irathi na mbere. Kwĩ maũndũ tondũ ndakwĩria mũndũ akoma nĩ mwĩrĩ ũkomaga no roho ndũkomaga. Yes. Koguo nĩ spirit yu ĩgĩthiĩ na kũu rĩ nĩ ĩra experience the battles. Nĩ ĩra experience mĩguĩ ĩrĩa ĩraikio. Nĩ ĩra experience mĩcara ĩrĩa ĩraikĩrio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yaku. Rĩu ũkarota what is tondũ nĩ gĩcicio kia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. No rĩu nĩgetha ngoma ndũkamenye we under attack kana ndũkamenye he kĩrathimo kĩrekererio nĩho ngoma okaga agatharia iroto ciothe. Arĩkia gũtharia iroto ciothe rĩu ũtũraga ũthiũrũrũka nĩho spirit ya delay yumagĩra na spirit ya procrastination na spirit ya mark timing in one position na nĩho slippery hands ciumagĩra ũkarigwo atĩrĩ nyitaga mbeca ndimenyaga kũrĩa ithiaga ngoragwo na cioneki nene no ndoka gũcirehe practical ndũraga na theory ndũraga na theory no practical ũgakora mũndũ maikarĩte na kĩa idea gĩkĩ agakwĩra ni ingĩnyita mbeca thaa ici Mr. Muhia ingĩnyita mbeca ti mbeca nyingĩ ndendo 400 ndanyita 400 rĩ nĩ njũĩ mũcaina ũrĩa wĩ harĩa wĩtagwo kĩrĩa ena kambuni ya Gambut ena kambuni ya Lapa na nĩ hĩndĩ iraingĩra gũkũ Kenya kuo ndĩũka ngacita gĩthũrai na kĩ na wholesale Sunday na Thursday na ndĩthondeka thoko ya andũ makamenyaga ena idea ĩyo no guoka kwa practical oye mbeca ciathire nĩguo akwĩraga nĩ hanini rĩu reke ndĩbange tondũ anyita mbeca atharũkaga gũkĩra guti kindu ciragia nginya kĩoneki akagutuka tigĩtie 1,000 oko nĩ anyuaga imuonagia kĩrabu nĩ ta kũmsukuma twende itimuoyaga thayũ na ndainũkaga ciathira nĩguo aririkanaga nginya arĩ mwandĩke wĩra kana ciathira nĩguo aririkana ndirarĩhĩte nyũmba kana ndirĩ nguo kana ndĩna biacara ndĩrekĩte ati oko wĩ mũhonoku rĩ ya kwamba wambaga he kĩndũ gĩtagwo impulse buying nĩcio ciambagia kumĩra na maidia matararĩho ma ngoma kĩndũ gĩtagwo ngoma Roko ni unatari mega. Oya kugorania. Wakiro kauga atiri, ke ngure iPad re ke ngure uragura nginya indo itari kiria. Guthi ukagura to ya 2,000. Mbeca ciathira ke idea kirege goka. Ukambi kurota ni ngiri ugia kanyumba kauga mwathani. Icio the ciikikaga mathaa maya makuma thaa thita nginya thaa kenda. Na riu ri. Itheni riria thaa thita nginya thaa kenda ri. Mukristiano afatie gwika ate. Okay, thini wa Kristiano itagwo third watch. Niki gituma okay hiri ndaruti hau ne tondu tokwagiria kurora the first watch na second watch na third watch not role still nigetha andu mahota kumenya no ni gwenda tutikatige mahangite tutukwana tutwacoka thutha hanini na ni turenda andu aya tukinyithukanĩtie na ukarugendo karaihu akristiano magirire kumenya atiriri thino idariri ni prayer na spiritual practice that is niguo make a declaration because where you go everybody inaga atiri ndoga kometo ni thauti urite ni ukoni understand kana rua wakoma ni ugo korererwo ni muthewa ni muthe wa cira ya so juga atiri ni wigwa ngira andu agwitu kanitha-ini na tukanite kabira ciothe gikoyo ni gigakorwo na cira munene matu-ini kwa Ngai tondu kihunjagirio nginya na nyimbo tondu ko mugikoyo ne ciragia nyimbo iria mainaga atanamba kucina tare voitene ni angiteitheka ata ni mahoya na ni kiugo complete so biblia uga tutikakometoro rio ukometwo ni andu athino so mukristo wothe harisi ni agirire gukoragwo na watches that watch ya kumatha thita nginya thaa kenda ekumegia ate niwe wagirire ku set mind na aramuta onongiria andu aingi muno ndathekagia ndoragia andu gwitu kanitha-ini atiriri mundu okiraga thaa thita nginya thaa kenda andu othe makoya moko iguru mundu umwe tuthekagia atiriri nginya ko irimwe amuire heri mwikirie thimo yake tondu ni athiaga na maguru agaikia ciumbe-ini maguru-ini mena ciumbe terigetha manogoke acoke ahure akome riu yarira kaigua no ni mugire amia akabikia mai-ini agathukia thimo agithukia ki tondu mathaa maya ngoma ndarenda ugie na watches so katika undu kahuthu ti mundu ti andu aingi mahotaga kuhoya kuma thaa thita nginya thaa kenda naguo muthenya wambagia thaa thita kamiri cio tuko so hau no wagirire kurathira muthenya hau nike wonaga uthamaki wa nduma urawita witches
hour niho mararoga destiny niho marathukia marriage niho marauga tugwikona niho mara disrupt the whole day about what you do yekano igweta rwimbo-inĩ tũrĩ mũini ũmwe akauga atĩ ira ndaumĩte ndatindie ngĩhĩtania na andũ ũrĩa ndanyume ũrĩa ndaumĩte ira na ndatindie ngĩhĩtania na kĩ ndatindie ngĩhĩtania na andũ na niho njĩraga ti arũme ti wega mũno kũraraga kwa hiki bona asifiwe sana okorwo mũndũ ti mũtumia waku ti wega kũraraga kwa hiki nĩ kũrĩ pawa ũmenye igongona rĩu mũrutaga rĩa rũcinĩ rĩaragĩria mũthenya mũgima aya na okoro mũndũ ũcio tuge mũtirarĩ ndũgũ kana rĩngĩ mũrĩ ndũgũ kana rĩngĩ no gũkenania ũguo mwarakarania kiuma ũguo ciugo na nĩkĩo andũ muga atĩrĩrĩ mũndũ mane marogi ti arogi nĩ tondũ kumana intercourse na nĩ gũkomandia the day na rĩu ũrarire kwene mũgĩkũyũ kenjige kwaria mĩtambo-inĩ haha no mũgĩkũyũ uga atĩa ũgate twĩre tu ndikuga ndingĩhota nĩ makwĩihũrĩria na mũgĩkũyũ tene nĩoĩ ndararaga kwakĩ kwa mũhiki ndararaga mũgĩkũyũ ndaretĩkĩra kũrara nĩ arĩu mũgĩkũyũ wathingira ndararaga kũrĩa njoka-inĩ gakauga nyũmba ũtarĩhaga ndũgekĩte ndũgakomi kũu wĩragwo ũkuĩte gĩkuũ no kerwo nguo ciothe itirutagwo bona asifiwe sana ketwikira mwathani agocwo matikoneta da backslide no mateithia amateithia andũ mehana getha bamenye atĩrĩ the activity that happen nigetha mũndũ wa Ngai ahote kũmenya mathaa macio thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na no ndamwĩra andũ arĩa mena twana tũnini Ngai nĩ amateithĩtie mũno tondũ kana kau karĩraga gakomagara mwathia wao akageria gũkongithia magakahe maya atĩ nĩ karakunywo nĩ nda gũtirĩ ndarega gakunya no mwana akoragwo hetwo kĩndũ gĩtagwo instinct nĩ asensaga kĩrĩa ngoma ikĩhetũka nginya ngoma ci nyũmba mwana nĩ amenyaga onawe ũngĩenda gwĩthima kana wĩna marambusha kana wĩna ndaimono nĩoyo kana ka mũcirika ũkaregwo nĩ twana karega nginya gaikia thari karega gaikĩtie thari nginya gakũra maitho gageko nĩ karona ĩno hii nĩ ndaimono imenishika hapa rĩu mwana nĩ ahetwo instinct ĩyo ũngĩenda gũthima na nĩ njĩraga cirika gwitũ kanitha tiga gũtinda ũgĩtũra wĩna Ngai mũingĩ oyo kana ka neighbor kanini ũgũkanyita nĩ gagũkwĩra we tiga gũtwĩraga atĩ ahunjia aingĩ rĩmwe nĩ matũhenagia makauga atĩ niĩ ndirĩ neema ya ciana ti neema nĩ ngoma nĩ ndaimono nĩ maroho wĩna maroho thĩinĩ waku kana no gagũteithie gũkũndicana na nĩ ũkageri mũthenya ũmwe mũthenya ũmwe ũrakare piũ ũrakarĩte wĩna mũndũ wĩna kana ona ngari nĩ wĩ matatũ ũthiwĩre kana ambujumbunju matatũ gakuga ambu gakũrĩte maitho konete ngoma andũ othe makũrore matũ tondũ mwana nĩ ahotaga gũkũrana ũndũ ũcio rĩu mũndũ wĩna kana kanini mwana ndagĩrĩire kũheo kĩrĩa ndagĩrĩire kũheo ndawa ũtukũ ũnyite unless nĩ mũrwaru tamba wĩyũria atĩrĩ ahiũhaga ũtukũ akahora rũcinĩ nĩkĩ na mwana akambi gũtheka na akambi gũthaka fiva mogaga yambataga ũtukũ no mĩambatagia yagĩrĩire kwambata mũthenya rĩrĩa kwĩna riũa kana rĩrĩa ũtukũ kwĩna coolness of the day on the night kiuria kiega by the way kiu nĩ kĩndũ magĩrĩire kũmenya na ũrore andũ aingĩ nginya makuaga mathaa maya ũthiĩ mathibitarĩ maingĩ andũ makuaga kuma thaa thita nginya kenda thaa 10 hau ũguo many people die at that time na nĩkĩo andũ makiuga Ngai mwana witũ tũratiganire sawa na tũtirona atagũkua no ngĩũria nginya andũ arĩa me thibitarĩ makwĩraga harĩa magĩcererwo nĩ tũmũndũ tũu tũirũ tũkaga mathaa macio kuma thaa thita nginya thaa kenda nĩguo tũgĩraga souls nĩguo tũgĩraga mĩoyo ona arĩa arogi ona arĩa mathiaga mbĩrĩra-inĩ mathiaga kuma thaa thita nginya thaa kenda tondũ nĩ kũrĩ connection tũbatiĩ gwĩka atĩ ithaa rĩrĩ thaa thita nginya so ithaa rĩrĩ rĩa thaa thita nginya thaa kenda rĩ number one nĩ kĩndũ yagĩrĩire gũkorwo is a prayer nĩ yagĩrĩire gũkorwo a prayer nĩ ĩtagwo nĩ kama ĩkorwo a doctrine your doctrine angĩkũhe mathaa wagĩrĩire kũhoya mũndũ wa Ngai nĩ mathaa maku ma thaa thita nginya thaa kenda na wahoya kuma hĩndĩ it is the time high ĩkorwo is a spiritual awareness and time to pray kwa maũndũ na protection ithaa rĩrĩ wagĩrĩire kũhoera maũndũ marĩa ũrona managirĩrĩrio matukũ maingĩ na protection ya Ngai rĩu mũndũ agĩgĩkoma rĩ nĩ ũkũhoya kuma thaa thita nginya thaa kenda 3 hours Jesu oririe arutwo atĩrĩrĩ mũndũ ũkĩrĩa thi wĩra ndakwĩra ona hĩndĩ mũndũ akahota kũrũa mbara ici you supposed to discipline yourself thirikari yendaga ũrute wĩra mathaa maigana mathaa 8
manana watho wa thirikari ni mathaa manana alafu ukome mathaa maigana ukome mathaa manana neguo you sleep 8 hours the 8 hours ureka atia ngai akibanga mathaa 24 nioi korwo wi mwega ta riu nona we urutaga wira ni twagirie gukora muno ndugatroterere iroto itari nje tondu uraruta wira 24/7 nditungumanagia muno no anyita by the way ona tigari ndu tweherio kristiano turehe health mundu wothe agirire gukoma wega mathaa manana mundu agirire kuria kuma thaa 11 aria kuma thaa 11 thinashara tondu agirire kuria ukomete so mathaa maya mothe ri you need to have only corona keria na gicunje gä ikome kia ngai kia mathaa 24 kia mathaa meri na 40 minutes ndori go ni ndu ariri riu tugituike practical most of the people tukiraga themwe tukaruta wira nginya tuge themwe thaa 2 kuma thaa 2 nginya 3 ni ithaa ria kuria kubonde na family aingi tukomaga thaa 4 thaa 5 na kwi macagiro magakoma thaa 6 no he mundu tekota kuhoya mathaa maya matatu ndekuhota haya nieke atiriri twaririe wega kiambiri tuga atiriri murango uyu tuhingaga mbere ya tukomete mikime utakomete ri mathaa macio ri ndugitige no ahinga murango uyu wega corona time ya kuhoya onoko no ithaa riri aria protection thini wa family yaku menyeria ciana ciaku gucihoyagira menyaga kunyitana nao moko onoko mekoraihu mahoyagire tondu mahoya gutire kundu matangikinya thina ni gutiga murango winge wa kiroho uti kindu gitangiingira no angikohe victory urenda thini wa muturire waku tondu ngomanio this is a sacrifice Nikia Biblia yuga thini wa Romans chapter 12 verse 1 yuga aria baba ndamuthaitha rutai mire yanyu ihana igongona itheru na ringitikirika kuruta mwire igongona ti kahuthu ti undu muhuthu nete na toguo riu gukiraga ukauga atiri I'll catch this time nyini ndiri ukiraga thaa thita I speak life to my children I speak life to my life I speak life to my destiny okondo kota thaa thita hoyo utakomete no ukiro no kone ithaa rimwe thaa kenda you command the day you know you're supposed to know how to command your dawn ithiramu mokiraga command the dawn Jews they pray 3 times in a day Muslim pray for 5 times in a day Mukristo alirikanaga Sunday rucini ni mahoya maria magutongorio aria mbere obea maisha yako mundu agakiro uguo nona maheni maria tuikiraga namo kanitha mundu ati mundu othe bagwikaro no gutie kindu mundu ahoyaga tondu mahoya magirire kunyitana soul and spirit munyitane na ngai na roho mutheru wa ngai so no nginyo menya no atiga no ahinga murango uyu tondu ino niyo niyo highest time ya spiritual awareness na ni hinda ria kuhoya na maundu maria urenda kuhoera na protection ya ngai undu ucio ngiri nduhinge thaa thita you command your day na guhinga na kuhoya you discipline yourself command your day this is the hour ithari ndi ukongira ngai ajikire ni kuhinga wikaga atiriri kuhinga ni kuga atiriri ni tore uga atiriri the Bible says in the book of mahoya wagirire kuhoya matano number 1 Isaiah 54:17 no weapon forged against my life shall ever prosper and I refute and I renounce every evil word ever uttered this day Gigira a new day I command my dawn I command my day I declare the blessings of God rathima magoro makwa rathima wira wa moko makwa ngiumagara ndathimira njiaro ciakwa na ni ndaria ruirigo gutire oru gukora ciana ciakwa thini wa ritwa ria Jesu kugu activity ciothe irekeka into that hour tondu ngira ne which is hour this is the time sometime defined as which hour it can time niyo time unene muno ya kindu gitagwo spiritual sensitivity and prayer niyo wagirire kugucia area muno tondu destiny nyingi na future nyingi ithiagira this hour ile irahuthika urogi ile ira governizerwo time yaku na muturire waku maundu maya mangituna na repercussion but already dakwira every Tuesday and every Friday the devil worship and matunganaga na matungana Tuesday makao makifangana the activity mathia ku accomplish the missions na mathaa macio ma utukono ukotungana na itirana ni ithari ndiye kanu igwa horo na itirana mathia ithari na itirana mathia mathaa macio tondu hindi niguo marestaga the destiny the future the goal the career distraction maundu macio mothe niguo predictaga so we with your glory niguo koragwo ukimenya atiriri ni the spiritual sensitivity
and prayer ihinda riu okorwo wagirire kumenya this is the time maundu maingi marahaneka thiini wa thi ya kiro ungirora nigetha tuhotane gitengerari kulikuwa na wachai wengi sana na kulikuwa na opposition mingi sana na ngai andekerete kwigana turegana ungirora ti kanitha nyingi ikoretwo na lunch wa gitengera ti kanitha nyingi ikoretwo na kesha Friday ithu ni tukoragwo na kesha every Friday nginya hunjia mwene manjuragia atiri how do you succeed ukona lunch hour na andu magoka ukoragwo ati no ati Friday na andu ni maroka ngimwira he kindu kimwe wagirire kumenya na hindi twamenyire ithu twokiraga thake ndahunjagia nginya thaa thita ndakinya thaa thita wethi gukinya ngamenya me activity ni ciao tukatongoria wofe kanitha-ini thaa thita gukinya thaa kenda uguo thaa inyanya ngarekereria jeshi yakwa ya kanitha ahunjia gwitu muthi maingiriro ma kihunguru ngukwira ciugo ici na andu mamenye na ngwaria ndeto ici mutongoria uyu urona arari deputy president etagwo Gachagua Gachagua ni mundu powerful thiini wa spiritual realm gukira uria andu mareciria na ni mundu very powerful ona andu makionaga maundu mari areka mundu ucio monia ni mukigwa kiuma thaa kenda agithi Mount Kenya ndiga no iyo mukamwona weta mako iguru arorete kirimanya kiri Mount Kenya na muthegi inyo muga mundu uyu ri era kasara ararega gukoma na nginya miaka yake ni yamwitikiri gukoma uririkane mutumia yake ni mutungatiri nake ni mukiri mukiri jaga ni araroka mathia thaa cigana mathiaga 3am 3am athi Mombatha inyu mu State House mukinyete murengeti na hiki anyu na maundu manyu na ki we arate wa muna rucini ni aicera aikinyanga nogo ngo ithira mumekaga if they want to possess the town or the city ukora muithira mwaredia thimu na tha na topavium no mundu ucio akiritaga gukira ukarigwa atiri tundu tumuigitio mathomaga thiini wa Quran na thiini wa Biblia hari yugite wana wa Abraham hari magakinyanga it will be their possession mathoma akiugo kiu tondu Quran agithe thiini wa Bible andu ni magirie kwa understand the spiritual matter na spiritual things muthuri uyu ambia guthii uguo ri ambiri guthii kirinyaga athi kurongoria ngai wake akirinyaga akauga thaa ya ngai thai inyu muri otoro bururi wathire mweke muguthire muri otoro athina guko Mombatha gokira na nduma we ni mundu uhigiririkiire muno ono ngirora andu aya ngomi andu aya twitaga akema kana thuri aya marongoragia maundu morie muthenya uria rucini ruria marokera kugutha mbogo so a Christian ni magiria kugia na utauku mamenye etagwo which is our na mahote gukorwo na ihinda ria kuhoya na ria kumathia ngai iguru ria maundu maya mothe kugu ikindu kia mbere magirire ku pray mahoya na spiritual practice number 2 ni kindu gitagwo atiriri mahote gukorwo na psychological factors mahote kumenya maundu maria marekeka tondu maundu psychology utarabatara kwaririo ni roho mutheru ni maundu urona ni maundu uraiguithika na kindu giki ukamenya these things is not normal ndoro akire mundu akakira uguo uikarete uguo kona tare mundu ahetoka akire uguo kona tabathia no icio cietagwo monitoring spirit ni cieragira andu muno kwa joge korwo nduhoyaga muno inatambeanga sana ni gukora ukauga gwaku gutire nyagu kaigwa indo cia gwana na kundera urathambiti na urabanga wega muno ugakiro uguo kaigwa tare mundu akuhutia kaigwa tare mundu ina nguo cia silk tare mundu ahetoka so kuma wagirire gukorwo riri ugakorwo na uhoro wa kwigwa maita maingi na wakorwo na uhoro wa kwigwa mathaa macio ri no wagirire kumenya no kure ndu masense agatiriri ugakorwo mundu ehugurire ahugukire egarurire akageri gwetha toro toro ni uthiraga kuma kana toro kamura kuma mathaa maya no igioka kuringa 10 nigetha hariria thiwira kana hariria ciana ni hota toro ukaga so wagiririe kumenya atiriri thiini wa psychological inorathie nayo ri no wagiririe kumenya what is this and what is supposed to do what is going on ni maundu mariko dia feel ni andu uriku jagirire gwika undu uyu uranyima kiro toro ri mathaa maya ri niki kirathi na mbere umana thayu no nwaga thayu o rimwe kana hindi niguo igua waga ituria guikarira mahindi wageri kuira ji ni witirwo ji aguikarira ha rero riuga Jesus agakurekia mundu mwa kira gitwira atiriri ni kuhonoka honokire gwitu kanitha-ini
agitwira ona nyamu yo iha ni ukomioka na thini wa YouTube ni arakarire muno na ni hokire akijoin our ministry na gitwira ni tuhitagia muno ni gukira ni kuhoya mahoya macio mahoya macio tuhoyaga that time ni tuthukagia biashara ciao na mibango yao kuko mukristo wote ni agiriye kumenya atiriri hindi urahoya tha ici ri kwi maundu urathukangia kwi maundu uranangika tondu you are commanding your day and you are commanding your dawn. How in will the I, name of Jesus. How will I command my day? To command your day. Is there a formula? Yeah, there is a formula. Okay, like I kaudu gaka na gathingira commanding the day. Undu cio ngiri, it is the other possible. Ile iteithagia mundu amenye ne dreaming. Could dream, this is the time can be a period of intense dreaming. Ugakora nightmares na iroto itari njega. Iroto itari cia kawaida cia gutuanda, cia guohoyia. Iroto ukarota andu nyumena cia kumakania ikuo. Urarota na andu aku, urarota ugikua, urarota ugika accident, urarota ukifutwo wira, urarota ugithie bata. Mukristo ndagirire kurota agithie bata bona asiweza. Na ru urathi bata ukarega kuma. Bata munene. Na munini wa githuguma urire. Cia nightmares. Niguo wakora mundu ni athuguma urire na ni giconoko kana ukona fiu you have an act with a woman and you find yourself already you have done that exactly no wethukangia and no wathukia that thing he murango wa hingo kamunene na so no agirire kugitira iroto icio nike ukoraga ungiona ni urarota muno mathaa macio na iroto icio make time to wake up at this time na nigetha hota kwikira ruigo wahota gwikira ruigo ri no hota nginya kuhoya tene no ndukana ume nyumba without commanding the day thini wa muturira waku na so no agirire kumenya atiriri devil is in the detail and you should no agirire kumenya atiriri mathaa maria wagirire gukoma gukira na kuibanga thini wa muturira waku you supposed to know how to manage your night tondu ngiremwo ni manage your night all the activity happen in a spiritual realm. Na maundu mathe ya kirohori maingi mekikaga utuku ona waganu wekikaga utuku wengine utuku waganu wothe wa mithemba yothe maraya nyui wa njohi maundu mothe mekikaga utuku thini wa muturire wa mundu na ni spirit nyingi cia andu inyitagirwo thini wa miturire yao ndende turore atiriri how can you command your day or how can you Godashana igira ri tuthi commercial break hani nigetha ukunde tumai nyabe menyithie mwiroreri uhoro wa Pecheta ningugite tuthinda site visit na ndio na Madam Phyllis haria yarenda kwaraniria na ithui coke tukithi na mbere gwa kahinda karaya andu aitu mangiendire kugura migunda maguraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kuria kungi. Undu ucio ni ucenjetie riu tondu kambuni ya Pecheta Properties ni yokite nega kurora we urenda kuigithia mwena wa gicua-ini broti iria ihutitie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ungiaka mucii wa guikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ukendia na thogora wa iguru makiria. Pecheta Properties riu makureheire Sultan Gardens Kikambala, kaunti-ini ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-ini ya Mtwapa. Ta imagine wena deposit ya ngiri 300,000 300,000 no wigotire broti guku irigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatu. Broti ici irendio thogora mubashirire wa 3 million na andu 10 mbere kugura mekwenderio na 2.9 million. Hura thimu waranirie na Madam Phyllis kuhitukira 0725 342 987. Pecheta Properties, unlock the door to your dreamland. Murori uguo niguo broti cihana aracio twathira tugikiona na group iria kumite kuria mwena wa Nairobi kana tukumite nayo no rithi twacoka haraka tondu thiku ici no kiume Nairobi Mombasa Nairobi na dakika 45 tukite studio gwika tafarira na riu tuna Madam Phyllis ndio na nogereire kunogerera she is exhausted ni undu wa gutinda kuria mugunda-ini but it's good agitwire uria gwatinda na agitwire ona uhoro ukinyite ha karibu sana bogeithie mwiroreri. Asante sana shokio to update ndamugeithia mwiroreri wa Muhea Studios ni Phyllis wa Pecheta Properties na ithwe twatinda kuria umuthi Kikambala. Kikambala andu ni mokire aingi biu na angi marabukite mbere ya tuthie ni mondire na mathura no hari ingi igiri
ndirona itigarite haria andu marabukite nyingi majira makoya ithatu kwoguo hena ici igiri tu uri urenda guka na ihenya oke inbox ahurire thimu nigetha ndimu reserve yes but twatinda wega muno the weather was good at least ndikuraura no weather no ndire ore yuma njega ine tufifire muno nego yes kogo idigire ni first come first served basis the first come first served mundu kwenda kwigwatira mundu urenda kwigwatira ni igiri tu egwatire na deposit haraka na deposit hau aiketie 150,000 na no acoke ikicio ingi okahora yes all right no ndimwire eroreri twa conclude guku Kikambala tigo icio ingire na ni njui hari aria meguka na phrase ya we ndirakuona phrase ya ndurigite guka ndiramenya niki mwena David two remaining come first come first served yes now we are going to the next project after this neo tukumwanirira the next time to work on air yes and I'm so thankful ni uria mwoka murenge na mwakena na twakenanira ithuothe so God bless you amen namba cia thimu mundu ngenda gukinyira namba cia thimu ciakwa ni 0725 342 987 0725 342 987 wow thank you so much madam CEO thank you nego tuonera kanya na tugicemanie next week no twako ha mwiroreri na riu tugithie na mbere na tafaria tugithie na mbere nayo nginya tha ici ni njui ni tugukanitie na ithuĩ na kone hindi ratu join turari uhoro wa maundu maria mahanikaga ithaa-ini ria thaa thita nginya thaa kenda no nginya tukigire commercial break hanini tondu kambuni ci ndamuri nci turihagira bills cia mitambo tugitikire kugithia na Petra namba ci hau screen-ini yaku mahurire na ni njui ni mugutwarana wega nice ndihoke mwirori witu no uragithi na mbere ukorwo ukienjoy show ya muthenya wa umuthi mwitu akire maundu maritu maria mahanikaga between thaa thita nginya thaa kenda aikona hindu wa tu join tori njuke mundu wa join live thaa ici turari horo wa maundu maria mahanikaga kuma thaa thita cio tuku nginya thaa kenda na itumaritie wega na mutugete-ini akorwo agitugwetera hena riu ikereka ringi turenda kuingira about commanding your day na ni akinjira muthenya wa bagia thaa thita karibu sana thank you so wagire kumenya atiriri na kaundu kamakia ka mundu urari murwaru ndero ni ahuruka nona ndero ahuruka thaa kenda na 23 my brother ahurukire thaa thita na ndagika ithatu my real brother and so upole family yes condolences gaya my Mungu awafariji amen family so ngoda kugatiriri gwakinya thaa thita cio tukuri nwageria kumenya how you can command your day or command your week or command your month or command your year the reason to roga mwaka thaa thita twendaga gu command the year uria mwaka witu uguikara uria tukubanga miturire itu mirango iria tukuhinga na mirango iria tukuhingura uria we wendete ta muhia he uria muhia wendete ku ne ugatiriri nyumba ino yakwa ndende korwo na ite ndende korwo na thaburia ndende korwo na ikombe na ni ndende nyumba ino ndigakorwo na ngunguni na ndigakorwo na nyenje tondu ngunguni na nyenje irehetwo ni shaitani riu turari uhoro wa spiritual realm andu matikamere physical muno so maugi atiriri tondu gwakinya thaa thita ici we need to make these things in our life when gwendo tuthomere kiugo giki tuthomere kiugo giki nigetha andu mamenya they know if kuria Job that 8 from verse 12 Job 38 12 and 13 Job ni Ayufu that 8 kurche mwa 20 ginya that 12 ginya 13 Ayufu 38 12 13 from 12 and 13 Ayufu uturo-ini waku wothe ri uri wa tha muthenya ukie kana ukionia ruoro rugite maharia rukumirira uri wa rwatha runyite icuri cia thi rumbuthure andu aria aganu kuria mehithite ndo nyite ciugo cio ta story kahora cokerero ringi ngai niwe worire Ayufu Ayufu uturo-ini waku wothe ri uri wa tha muthenya ukie kana ukionia ruoro rugite maharia rukumirira uri wa rwatha runyite icuri cia thi
rubuthure andu aria aganu kuria mehithite kugo riri wa command ubuthuraga nginya andu aria ki aganu kugo ubuthuraga mawaganu maria mothe makubangitwo iguru ria muturire waku na mauru maria mothe makubangitwo turikiria unigetha tuthi na mbere ati ruo rugitema rutumaga irima na mikuru cionekane wega igakionekana wega ota mikunjo ya nguo na ota muhuri uhuritwo riumba iguru andu aria aganu magakimwo utheri moko maria mambararite magakiunango atiriri rwathie kuria mai mairia tukinyerio hautu so when you command the day you break the hands unaga moko macio makubangire gugukirira ubuthuraga waganu aria makubangire oru na waganu thini wa maturira wao niguo Ngai Ayubu uri wokira gu command your day nigetha ubuthure aria aganu na moko maria mambararitio magukunuha umagwithie mothe so wagirire gukiraga thaa thita ukauga kuma umuthi it is a warfare and a word of declaration ugakiuga atiriri ni ndarega maroho I command my day, this is my day, nituga taruo muthi tukwagiria nituga turakomandirwo cio Wednesday so Wednesday tuga atiriri ni twariria Wednesday no ni tugukomia yothe yaritio mauru mothe mabangitwo muthenya wa Tuesday na oru urio bangitwo kwerekera miturire itu na kuguo kwi muthenya wa muthe Wednesday rucini thaa thitari ndoka go command my morning or to command my day gutiri muti wa bara ukwambarario kureni hau no ubuthuraga ariaganu hau no hoyaga ihoya ria warfare ni tokore thoma na handie kana reko you know rimwe ni nda gutigeria tucaoi no ungithoma Psalms 109 yo ni rio wageria kuhoya rucini wonenge nitokore thoma na tukirikireria ati Psalms 108 na Psalms 109 na Psalms 40 kuna maundu agiria kumenya when you are commanding the day atwira atiri ni kubuthura ubuthuraga riu hau ukiuga ndabuthura andu aria mabangite uru muthenya wa umuthi andu aria mabangite kugwithia studio no andu aria mabangite guthukia muturire wakwa mitego yothe bangirwo bara haria gwika accident taru ira ni turacakaga ni ira kana iyo turacakaga mutongoria wa Kiambu urekira accident rucini okira rucini no ya muratawe mathii wira matugana no ndiakiuga ni murango atarahingite ngoda gukuonia kiria andu magirire gwika that is how you command your day na ikyo ngiyeria Ayubu tiga gwikara uguo ta mundu taramenya uria areka no agirie gukomandi day nigetha ukabuthura ariaganu no gacoka ukaunanga moko maria mambararitio magukunina ni tondu gukomand the day biblia ugatiriri gwathaga irima cigathererwo ni utheri toria nguo unuraga runo uguo niguo unuraga muturire waku no gwika igoti muturire waku utheragio uguo ukauga muthenya ati riu andu marikiraga makauga atiriri mahoya maria twanahoera mundu uyu ri mahoya maria twanathukiri mundu uyu ri niki atarakinyanira riu ni andu magaruruka magagwita murogi tondu marakuruga na ndurarogeka maraguthukia na ndurathuka marakwananga na nduranangika thiini wa muturire waku tondu ni umenyire gukira thaa thita ona okorwo ndui kuhoya woyaga Biblia woya Biblia ukameka declaration yo gicera ku nyumba ugathoma Psalms 109 ni njuru ugithoma Psalms tarekende mithome Psalms 109 no megwetire muno umithome hau tuigue thafuri 109 109 irauga atiriri mwari wa kaigana abio imwe tu mwari wa imwe ndugakire Ngai we niwe ngocaga riu ni ihoya ria thaa athiite cia tuko kana ria thaa kenda ni gukorwo ni njukirirwo ni andu oru na ahenania mararia ndeto ciakwa makihenanagia thii na mbere tuthomere umuthi ni ihoya riakwa ria mweri muthiru manyumite na miena yothe makiaragia ciugo cia ruthuro na magitharikagira hatari gitumi ona gutuika ni ndimendete ona ngikora ndimendete na ni ndimahoyagira kiu ni gitumaga hoya utuku no kunjuka marajuka thii na mbere marandiha wega na uru na makandiha wendani na rumena mundu uria ari wethu yakwa muthurire mutuaniri muru wa kumucirithia na ureke imwe ya thu ciake imuthitange arocirithio nonekane ari na mahitia ihoya riake rironwo riri o mehia uturo wake ranyitoguo mundu ucio rakubangira gukuhoera utuku no kunine wahoya ihoya riu Ngai amurugamagireria mundu mahoya make matuo mehia mbere ya Ngai uturo wake urokuhiha
wira wake oroyo ni mundu ungi ciana ciake irotuika cia ngoria Ngai nake mutumia wake arotuika wa ndigwa ni ihoya ciana ciake irocanga ikihoyaga tu amoreria kioria riu irorutururwo maganjo-ini macio kuria ituraga indo ciake ciothe irotahwo ni mundu uria uri thire nake andu akungi mareyoera indo ciothe iria anathokoma Ngai arauga mundu arwaga mundu ungimutanahira ona kana ciana ciake cia ngoria icio ne mundu ungiciguira tha njerwa ciake ciothe irokua ruciaro ruria rugoka ruro riganirwo ni ritwa riake Mwathani aroririkanaga mahitia maithe make na arwaga gukanohera nyina mehia make mehia mao marotura maririkanagwo ni Mwathani na arotuma maritwa mao mariganire guku thi ofio thie na mbere kana mwirorithia gwithomera Euro kithoma ihoya riu nginya ndeka ya mwisho. This is Psalms 109. Kwaja Biblia yuga atiriri ati walipenda Qur'ani na urana iliwashikiria kama guo acio mendete gukuruma acio magwa muhia ndugutherama acio magwa muhia ndukarugama ndukakinyukia makinya macio oko ndukwata kuhoya unyita kiugo kiu utuko ugagithoma Ngai akahurunja auga nginya mahoya macio marakuhoera tha icio magukunuha akamahurunja amatua mehia amarugamagiria mundu mwaganu ithenya hau we so hano wagirio kumenya the reason we command the dawn the reason we command our morning yes nikio tuhoyaga mathaa maya ono ngikondo ni hindi urahonokire na uigwe ndukuhota thoma kiugo kiutu ugithome tare declaration Ngai acionoraga tho icio ciothe akrathimaga muthenya ucio rothoma hau kienda thina mbere na igwa nginya aririkanagirwo mehia mamamu wao mutumia yake agatuika agoriai kerea atuika mjane atuika wandigwa ciana ciake igatuika cia ngoria mathina mothe mundu muru riu ni muhia urathoma utuko emrakarukana na ruo ngoro nginya kundu kurerwo njiarwa ciake ciothe irokua njiarwa tamathomeretu ati njiarwa ciake ciothe irokua ruciaro ruria rugoka ruroriganirwo ni ritwa riake Mwathani aroririkanaga mahitia maithe make na arwaga gukanohera nyina mehia make mehia mao marotura maririkanagwo ni Mwathani na arotuma maritwa mao mariganire guku thi ofio tondu riri mundu ucio ndari hindi ari eciria kuonania utana wira wake urari kunyarira na kuraga athini aria afataru na aria makuite ngoro arogotwo ni kirumi tondu we arendete o kurumana irathimo iromuraihiriria tondu we ndarathimanaga aramenyerete kurumana o ta uria amenyerete kwihumba nguo irumi icio ciake iroconjoria mwiri wake o ta mai irotonya mahindi-ini make o ta maguta iromuhumbagira o ta nguo iria ehumbaga na imwirigicerie ta mucibi uria eyohaga herithia thu ciakwa ta uguo Mwathani o icio ciaragia maundu moru iguru riakwa no riri we Ngai Mwathani wakwa ndeithia o ta uria wiranĩire na uhonokie tondu wi mwegana ni unyendete ni rihio ria thaa kenda riu haria mwisho ri ni ria thaa thita nginya thaa kenda riu haria wakinya kuma hau ni itha hoya ria thaa kenda riu andu mathiaga itha riria magirire kuhoya irathimo niyo maingiraga wofi ya thaa kenda baba you must command your dawn you must command your morning na riu hindi niguo uru nao ikio uthamaki wa nduma urawita which hour iko itha ria rogi ngwirio na aria makuguthithagiria nyungu makuguthithagiria thaici riu ndagio gurio hau riu na ndiroi ati thaa thita kuma thaa thita wambe hurane ni bara hii si mambo ya kuitisha magari arothe marwa nawe ithaa riu niko mwira giorana na aria maragiorana na gariorana na aria gariorana na aria maragariorana hau no wiraga Ngai Mwathani ndauga ugu wothe urorota mwana wakwa urona ciara ciake urotuma Ngai ne ndaharagani niho Biblia itwiraga hau no rugamaga Isaiah 54:7 wariki ugu kauga no weapon forged against my life shall ever prosper ukauga Mohia studio ni kuma muthi ndagwatha urakira Kenya uthi Uganda ukire Ethiopia uringe iria uthi nginya kuria werirwo ndugakinye nego mathaa mugwanja kuma thaa thita nginya thaa mugwanja ti ihinda ria guthikuga woi Ngai ni ukunyitwo kiroho
na ni ugucunga iyo yenda warfare nginya waigwa wikia good practical urahoya nginya ta good Mungu nimemfuja nimefuja hao nguvu za giza nimeshika mateka wachai wote wanatembea hapa nguvu zote ithito ciothe irahandwo mahoya mothe marathi na mbere urorugamia mundu mwaganu mahoya mao matuike ugakanja wow wakinya thaa kenda hau niho uhinguragira irathimo ciaku hindi yo iguru rikori hinguku hau no uga mwathani hau atwira mwathani thikiriria ndungata yaku riu ndi haha no wagiria gukanja bara ciothe mauru mothe fitina ciothe ti haha kuma thaa kenda nginya thaa 10 mathaa macio ni makwaranĩria na Mũrungu makwaranĩria na Ngai kuma thaa kenda hau ni kwaranĩria na Ngai warikia baro God will give you agakuhe revelation okay understand ugacommand your day ugacommand your money ugacommand your journey hano ukoragwo na freedom no kuma thaa thita nginya thaa kenda ino ni warfare bara iyo ni nginya ukaigwa to ngikia mateke na good physical nginya ukona torarwa na ngoma haha physical nikio uraigwa Biblia ikiuga wega muno rauga atiriri ati acio matua kuhoya marugamiri mundu mwaganu tondu abagia wega muno nidi na uru nao ndamekaga wega makindiha na uru ndendaga mateithike makindiha na uru ne tungihota kurwa bara cia kwari no ndicitwarire hemwe ni uga riria wanyonia kuhoya ndakenire ndamenya gutwara mabata makwa ki Lugano hotwaraga mabata mangu ukira ngomreke nguhire ile vita shetani unapanga umenikalisha chini miaka mingi lakini this is my day this is my month this is my year mawe mani moda atogorithia andu namo no tarira thimo guci tutininaga tutadedicate ngari ona ta choose day again to dedicate ngari ya mwana wa ithe witongi tondu indo ciothe iko inyitetwo thiini wa thia kiro ungithoma thiini wa Isaiah 45 kuma muhari wemo tatuthomere nigetha andu mamenye indo ciothe ihithitwo utonga-ini o Isaiah tokera guci 45 kurite muhari wemo ruma hoya mani mo wagiri kuhoya thaa kenda thaa thita nginya thaa kenda 45 muhari wemwe na weka ugatiriri Mwathani arera Cyrus uria aitiririe maguta akamuthura atuike muthamaki atiri nguhete hinya uhote nduriri na urangagire athamaki nie Mwathani nigukuhingurira ihingo cia matura na iticoke kuhingwo gugutongoria thi ngiaraganagia irima mbere yaku gituangaga ihingo iria ciakitwo na kigera ona ngianangaga cuma ciacio nigukuhe utongo uria uhithitwo kundu kuri nduma na uria uri kundu kuria kuhithe muno kugo kuri utonga we nduma-ini na uria muhithe muno thie na mbere ungikimenya ati nie Mwathani Ngai wa Israeli ni nie gwitite na ritwa ona gutuika ndunjui gwitite na ritwa ni gukuheithia ngumo ni undu wa Israeli ndungata yakwa iria thurite atiriri nie ni Mwathani na gutire ungi ona uriku tiganie gutire Ngai ungi nie ni ngwikirite hinya ona korwo ndunjui njikite uguo niguo kuma irathiro ria riua nginya ithwiro riario andu mamenye ati nie ni nie Mwathani na ati thengia nie gutire ungi tokinyerio hau godo nyite ciugo icio ati ningukanyita guoko kuorio nitafuja milima nitafuja marango ya shamba nitayeyusha milima na mabonde na njoke nduage ihingo cia cuma nigetha nguhithuririe utonga urio hithikite nduma-ini na kuria kuhithiku muno niguo indo icio cietagio mathaa maya hindi uge command the day ukauga tondu o muthenya ni uri kirathimo kiaguo Jesu ugire o muthenya ni uri woru waguo na ni uri kirathimo kiaguo so o muthenya ni uri mauru mari okoragwo haririirio ma turakanja kuma thaa thita thaa thita ti wambi kuga woi Mwathani honeri ona kana gaka ndenda gatunguhe macio mahoya ti ma ndagika ino ndio guko ukoragwo gugia kana mwaki thiini wa thia kiro ni mabomu kwa korwo kwana kiria Somali Al-Shabaab kana kuria Russia na wewe utigukira gukiuga ati Ngai Mwathani no oria maikirie migwe era Ngai gariurana na aria marangariurana nani nego rwa nao umanjehereria acio maranumira ciana na riu Daudi ari murakaru muno iyo kana hoya no thoma mahoya macio augire nie mahoya maya ndamahoya mundu ucio tuo mwaganu mahoya make Biblia kauga alipenda Qur'ani na urana ikamshikilia kama nguo riu andu agirire kurekera ngoma na andu agirire kurekera maroho make na andu aria marutithanagia wira namo
Psalms 109. Psalms 109 Iyo ndikariganira. Iyo ngeigua nginya no wakua ngoro no kaigua no gwathukana. Ugathome. Nio wageria kumioyo. No make a declaration ugiceraga hau nyumba. No riu gwakinya thaa kenda mahoya ma thaa kenda timo ma thaa 10. Ma thaa thita nginya thaa kenda no warfare. Riu hau kuma thaa kenda now you command your day. Riu mukorwo ne kwagira riu ukorwo na kindu etagwo open heaven. Gutire activity cia demonic ira operate. Gutire maroho marathi na mbere. Gutire mahinya marathi na mbere. Iguru rikorwo rihingukite. Iguru ria hinguka ri riu kuma hau no iraga Ngai Mwathani ni uyu Jetago. Ni mwana wa Adamu gerera. Riu wera kita na babanyu kuma thaa kenda nginya thaa 10 waragi na dadi your little father. Yes. Uri ungi mukorwo mwire baba ni ndoka. Baba origi ni ndoka ukwira ni wega. Wamenya kawira kale waruta kuma thaa itakinya thaa kenda ati gutire ituho na rimwe watigaria ono kondo na hota kuhoya to make that declaration no ahota na bara cia kiro na njiraga ndo na mathaa macio no ukire wikira worship ukihoya you put the worship wathi na mbere kuhoya mahinya mothe mithingi othe ngoma ciothe maroho mothe nginya maroho ni masarendaga nawe na nikio ndakuonika video gaka na riu ukuhoya muthenya kana wahoya umuthi urwe wa mbere mundu no rimwe kwambia by the every day okondo menyerete but ihoya riakwa ni mundu angihota kuhoya kwa muthenya tondu you keep your everyday blessing nuru no ukiuga gatiriri ni mweri imwe ugiuka mweri 31 kana mweri 30 gukiruga I must no nginya ndikorwo na 3 hours of making a declaration ati mweri uyu ni uko imwega kuri ni muturire wakwa ni ukugacira bara ciothe ibangitwo cirokaga na njira imwe urocihunja ndage na njira mugwanja Isaia kauga atiri hindi yothe ikauka ta muihuro na ni ugatwambararia as a standard when the enemy shall come like a flood you lift us a standard yani you quote all the scriptures ukauga theine wa Mathayo chapter 11 from verse 12 ukauga Biblia yuga since the time of John the Baptist uthamaki wa Ngai ni wakwegwatira no akugiginyana na magiginyanaga makawe gwatira kia hinya ndagiginyana mathaa matatu ndigwatire family yakwa ndigwatire destiny yakwa ndigwatire utonga wakwa au atienda ati kwambi kwira Ngai ati mahoya maria igwa mundu akihoya ti Mwathani ndirikana ta uria waririkanie kana igetagwo ka na we mahoya-ini iwetagwo ka kana gakutone kana kuigua ri akwira ndadiga akwira ati ka ni ng'ombe kana getagwo ka Jairo wakemera na kirikia mahoya no ri wagirio kumenya atiriri this is a golden opportunity oko ni kuruga mwaka ri tukirugia mwaka menyaga hau neho na hujio the mamenye taru ni ugirora ni ndongoragia mahoya kuma thaa thita dasha ando the new year ngora kugemera maundu maya na maya toigira hau ni kudiro oko ni uthomaga maundu ma uthamaki wa nduma hindi ingi mari Kirifi walikuwa Kirifi matuganire andu a lesbian na gay na andu acio nio mari Kirifi niko marugairie mwaka na mari 30,000 mari andu ngiri 30 riu kanitha citu tukiuga ati twina andu magana mana wa na andu 30,000 nio matuganite Kirifi magika maundu mao arogi yothe na andu ngoma makoro makirathira marorete mweri makariria mweri kwi thaa thita cio tuku makawira mweri thikiriria na nikio na njata uthome thiini wa Isaia na niguo meka practical na niguo kurehera kabuku kamwe na ndukanjire ndarutire ko niguo kumenya the secrets even cito cia Ithiramu knowledge is power knowledge is power niguo kumenya niki gitumaga Ithiramu mahoe rio rigitani eru rikimurika rikiratha rigithua miaraho ukarigwo niki andu aya maratengera mothigitine kuhoya urona mu Ithiramu muharu ni hinya muno no ga gicunje ge 3 hari 100 riu no ndenda gukwira atiri mathaa macio ri you quote the scriptures ukauga atiri umuthi ndarugama na kiugo giki kiaritio ukauga ndenda kurugama na the free 18 no go thiko methoma 18 ikaria ohoro wa bar cia kiroho ugathi akorini ndo ikomi kurutia muhari wake igiri ikauga ati bara ile turagatia mwiri na thakame ni kuhurana nake na maroho na mahinya arabu ya Corinthians chapter 10 from verse 2 yuga atiriri is to demolish the stronghold nikugo he stronghold uramenya ne rugamirio ni uthamaki wa ndumo tuko tondu moka magetha uyu ni muhiai nitu no ria thii nitu no ria rakinya reke turugamie stronghold
ringi okorwo ni tani makauga turugamie stronghold ya family riu nyu muri ugana ndara muri family no stronghold ire hau tiga menyire ni thwa thi ya kiroho no menye hinguragiro kahinguriro ni thu ciaku mwahitania mundu akahingura stronghold na akoragwo mierekeirie ni nie koguo ni nie agera njira iyo atakiona ucio iyo nduka ni akuhinga cio mutumia akuhuhoka mwena omwe akava my sister ngere my sister no akwira mutumia twathire kuhoera na kuria kundu wetagwo taroko kwanyu au mbere ya kiria-ini na au mbere mutumia ucio ndamahuhaga amera ngukuhuhora mwena omwe na amahuhoraga mwena omwe ahuhoraga ndu no ne ngucokeria cifo ndiko mugweta rito ni murata wakwa ni maramuingatie mutumia ucio itura no anjetigirite aigua ni twaingira itura riu mahoya agakiraki akora tondu ni moi hano ndienda kwira andu angai mahote kumenya the activity that happen matha maku mathakenda ti mahoya makuga ati mwathani rona ikaire ni na thundo kuma thita nginya thakenda it is a wages of warfare ni kuga ngoma ni kuga tarusi mwando shetani nipishe nipite cia kinya thakenda ri hauti ho akiambegia gwetia tu indo tore twega ugetia tu indo iria ni gwikara mwathani ndirikana no menya ni ndabatara family no ni ndabatara kurugama ndabatara guthii matura maiganona taru ni uramenya ni uhingire mirango yothe na ni unangire magongona maria manarugamio ndukana ingire embassy riu hani ukwira ngai ni thengio mwathani na njui ngai ni nguthi embassy ndathima na indo ici you command your morning with the greatness and the goodness of the Lord. Wow, amen. Riu ri ngurani ya mahoya maya ma thaa thitari na mathaa kendari and the random prayers ici tuhoyaga muthenya taru no god hashu ni na ndahoya no taru bara icio cia ici ndirarwa thaa thita during the time no ndicirwe okay ne kindu gitagwo riri uthamaki wa ngai to paretana kindu gitagwo an appointed time na kindu gitagwo grace. He mahoya ma by the way nona taru tu kometu metambo ineri no wone tokiaria woiwe mundu aingira no maria ni maku na ngai it is you. You are in a serious business. You are in a serious business. So mahoya maya ri you plan yourself. Tadwangiriria kwibanga ri wewe mwenyewe ukamenya atiriri ni bara ici nginyetie haha taru he madam ukoragwo Qatar etagwo Ann ani joni atuthikagiriria muno ani no akwira mathaa maria arokiraga nigetha nginya hingure mirango ya guthi Qatar. It was not easy for Ann to go to Qatar. It was not easy. Mwana ucio kiraga thaa thita akahoya nginya ni atwitagia cabi cia kanitha akahoya na ungirora mahoya maria mothe mahoya go ndaike mathaa macio ri menda tondu you command ukorwo gi command the day na ni mahinya makorwo makiuga muhia muthenya undu gukwagirira muthenya uyu urogia na thina muthenya uyu uraga kwarirwo ni riua riu nayo ukauga atiri ndikuhoha ngoro ndiguthinika ni ndamomora ugacoka ukarathira muthenya ucio ugacoka riu gwakinya thaa kenda niho wiraga ngai maya ni mabataro makwa riu niho wiraga ngai mabataro ona ndu ingi mokiraga thaa kenda tondu kuga mabataro gutire bara ukona breakthrough nene muno no kuga no ino ni wofia ni kuga ati ni muhia gwitu gutie mundu ri wakinya airport gutie mundu ri wakinya Mombasa no menya ni turakwenda ugo tondu akunie hinde ngene nyo mwandu arire Mombasa na Pecheta na tugithi na ndege yari njega muno niguo riu ri kwanyu ndege ire yari hakuhi ne kibiririki kia hetukire hau no gikira gitume marua no suhagirire ta mundu ria wana gukura suhirire kibiririki riu ri he maroho maugaga atiriri ndugakira haha na ndugwiri activity ciothe igikika cikikaga uthiini wa thi ya kiroho na koguo ngoma ni cio cibangaga utuku na maroho so mathaa maya ni mwagiririe gukona warfare njega muno na gwakinya thaa 10 thaa kenda riu hau ni kwari na babanyu kiria urabatara koguo mahoya mane mari ngurani ni ta ngwirite atiriri muhia wacha kufanya hivyo wacha kufanya hivyo it is the same thing but this iko na power na iko na impact na iko na uzito understanding the weight of the matter na so ni ungienda kuhingurira destiny ya ciana nyingi ciaku no hotani wa muturira waku tondu haha ri wahoya tari by the way tutihoire toire tari
by the way nĩkĩo igua mũcirika ũngĩ ũkaherũga no ndĩmwĩre mwana wa ithe witũ onokorwo nĩ ndagwĩka deliverance ũmũthĩ reke tũgĩe na mahoya ma thikũ ithatũ of prayer and fasting na nĩ njũĩ nĩ woka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ na ngoro yake ndĩkũharĩrĩirie tondũ rĩngĩ mũndũ okaga kwĩra niĩ pastor nimefika mũico mũthuri ndainũkaga ciana no kũnyua mũirĩtu hau nĩ mũritũ nĩ tũraingatwo nyũmba tũtihingĩte mwana ndarĩ cukuru maũndũ macio ndũkũmwĩra close your eyes we pray that is a lies umendanganya ũyũ mũcirika na hatirĩ bata wa kũhe nĩ mũcirika wĩrute ho hĩndĩ ciothe ũkĩhoya understand the weight of the matter tondũ ũthamaki wa nduma it understand the weight of the matter nĩguo ĩni wow rĩu rĩ niĩ ndiona ta ndĩna kĩũria kĩngĩ not unless we no ndũkwenda gũtuongerera no ndagĩa na revelation ngoda kuga atĩrĩrĩ nĩkĩ mahoya ma thaa kenda metagwo holy hour ndaimono nĩ ciarĩkia activity nĩ ciarĩkia biacara nĩ ciarĩkia gũthũkania andũ nĩkĩ andũ aingĩ mambire gũteng'era thaa kenda no anyita thaa kenda ĩtagwo holy hour na holy hour ĩno rĩ nĩyo nginya ũngĩrora maita maingĩ nginya Jesus was crucified at 3 p.m. yes in fast that would be 3 a.m. in fast 3 p.m. So making it an hour of hano kinyaga ukamenya this is an holy hour na nigetha ukamenya atĩrĩrĩ ithaa rĩrĩa rĩngĩ rĩa which hour rĩ riuma rĩa kuguoyohia tondũ ũkorwaga na indo utarona no rĩa kinya thaa kenda it is a holy hour ĩno ĩtagwo sign of a spiritual awakening some believers it is the time when God or angel are most likely reach out ĩndĩ nĩguo rĩu Ngai nake nĩ atiga rĩu Mikaeli matiga kũhĩtana na ngoma nyakanga mũtahuhĩko rĩu araika nĩ mahorera araika nĩ maturia igũrũ nĩ kwaga activity nyingĩ igũrũ nĩ kwaga maũndũ maingĩ nĩyo ĩtagwo ũkoraga at that time nĩkĩo rĩtwo holy hour na number 2 ikerwo when God and angel are most likely reach out ndio nĩ wamakinyira tondu hĩndĩ ĩyo kuma thaa thita nginya thaa kenda Mikaeli na araika ake kũrĩa no mahiũrũ no mbara na maũndũ maingĩ mũno na activity mathiaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho at that hour which nĩ marathi defilement maũndũ maingĩ maũndũ no gwakinya thaa kenda ndaimono nĩ icio ciwakaga na time ona ũngĩrwo thamaki wa nduma ona na itirana gũtirĩ mũrogi ũceragĩrwo beyond thaa kenda gũtirĩ mũrogi wĩtĩkagĩrwo kuma thaa kenda mokaga kuma thaa thita nginya thaa kenda kamili kuma thaa kenda gũtirĩ ona ũrĩa wĩ gĩtarũrũ-inĩ nĩ amenyaga no agwe na gĩtarũrũ mathaa nĩ mathira thaa kenda makoma magĩcoka to their thĩinĩ wa wabici ciao so kuma hĩndĩ ĩyo thaa kenda rĩ nĩ holy hour iyo mbinguni kumetulia rĩu hau nauga maya nĩmo mabataro makwa maingĩraga nginya ũkaigua nginya igua mũndũ akĩkwĩra nĩkĩ ũkĩra thaa kenda kũhoya mwĩre tiga kũngia ũkĩra thaa thita abeorwe akohoya ako ndarĩ na persistent na ndarĩ na roho wa Ngai akohoya wiki ici igĩrĩ akwĩra niĩ ndaigua mahoya mana ma anogerere nĩ manjĩraga na wagĩrĩire gwĩka ũguo no kũndũ kũhota a day try 3 times in a day in a week hoyaga dedicate your week, dedicate your month, dedicate your year na nikio Biblia yugaga that nikio iyo either kumatha kenda itago holy hour mbinguni kumetulia mambo yote metulia mapepo imenyamaza sasa igũrũ nĩ kũhingũku rĩu gũkorwo breakthrough thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no umenye hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkarora nĩkĩ gĩtagwo forbidden prayer prayer time Kenya ndike haha nĩ ũtũkambia forbidden prayer time thari ũtabatie kũhoya forbidden prayer time let me write it down ndameandĩka nĩgetha andũ aingĩ mũno Ngai mamenye so that is the thing you're supposed to plan for yourself na nĩgetha Ngai akĩgĩe na gũtũrĩkania nĩgetha nginya kuma hau ndũkarota iroto cia ngoma rĩngĩ nĩguo he mũhunjia ũratũthekiri gwitũ kanitha wa Bishop Kamau augire were gwake ndahoyagĩra andũ deliverance ati pata rĩu no ndamwĩtĩte ahunjia gwitũ ranchawa mahoyagĩra kĩ ati pastor ngoma nĩ akũnjite kwa ũtukũ rĩu arogia cirika gwitũ ngoma agĩgũita nĩkĩo gwĩkĩte itukũ koma ũgũkomete ũkwagĩrĩire gũkorwo wĩiguĩte mũite handũ agũite rĩ ũkwagĩrĩire gwĩta ngoma wagĩrĩire kũigua kaba ũkomere rũcinĩ kana mũthenya wĩyandĩkĩre ona nĩguo eraga cirika gwitũ wĩyandĩkĩre wauma wĩra thaa 10 ũkoruta mawĩra maku harĩria sapa rĩa thinacara rĩa thaa 1 wĩigĩrĩre ũngĩkoma kuma thaa 2 thaa 3 thaa 4 thaa 5 thaa 6 nĩ mathaa maigana cio nĩ toro mũiganu
wokira ukaringana mathaa ngoma mathaa matatu gacoka ukahoya ukaigira mathaa meri wokira 11 uko wi soba riu aragia shirika gwitu atiri urauga ni uraitwo ni ngoma utuku age gwita niki wika uma toro ukira ngoma atiga gugwita so no ngwira andu angai atiriri nigetha wambi kurota iroto cina muoyo wambi kurota iroto cina kirigiro na iroto ciaku citige gutherio ati watu warota kiroto kiega kina destiny ngoma kana kihoto kihato aka ukarudi kwenda akijikwa nimeota sijui kama tulikuwa kwa airport sijui tulikuwa tunafanyaje imagine hiyo ndoto imesahau na imesahau ugo ni ngoma tando ngoma ni dreams is a reality in a spiritual realm that is a reason atharagira iroto icio ciothe koguo nigetha iroto itikoragwo na itigathire na itigatharia ndukariganwo na iroto discipline yourself about this time kuma thaa thita nginya thaa kenda macio ni thaa ma warfare kuma thaa kenda itagwo holy hour nginya thaa 10 we muthe githomo kio muthe ni kio destiny nyingi twaragirwo hau thaa thita andu na aria matunina na gutuguthitharia ona hunjira matuninaga matuninagira mathaa macio oidari ni wega kwaga gukomataga konia ka fataraitha bona siwe sana ati we igirira uguo reiga thinacera ukiraga wi muno nginya ukauga atiri ni ndia hona toro thiko cia gwendera koma atiri shetani ndarenda we igue thiini wa thi akiro na riu kwina many scriptures iria wagiria gu quote in that hour hindu ndungigia na kindu gitagwo counter attack na ndungigia na hit back na ndungigia na kindu gitagwo repercussion thiini wa muturire waku Wakira gokera shaitani Biblia uga thiini wa Daniel chapter 11 those who know their God they will do exploits andu acio moe ngai ni magwika exploits ukaria ciugo ugaquote scripture Dani ugoka ibuku ria Jeremiah chapter 1 from verse 10 you guys see today I appointed you over the nation over the kingdom to uproot to destroy to break down to overthrow and to build and plant na giko yuga ni ndakwamura iguru ya mahinya na mothamaki omunye uharaganie uthukangie wanange ucoke uhande no rugamie egutiga no uhande no rugamie riu you are more than a conqueror amen ukuma muthi twekira majira na aram ya mukristiano wothe onawe thiini wa ritwa ria Jesu riu twagirirwo na gukorwo na kanitha witu uretwo Pastor Garoia na Mohia tuthondeke group na twathondeka group ino ri turi ukiraga ne kumigana tungikoga ona tukorwo turi andu magana maya na tingi magana matatu turagana marathon prayer 10 minutes ithuothe kamuiga itha mathaa matatu ni mathira tamagana mathira ni mathira 10 minutes riu ndungika atina ni tugakoragwo ni matumeire message ha umuthi turandiri na kindu giki umuthi leo turatigana giki kugo hau ni tukwaria spiritual hedge na ngwari spiritual cover ta ndimo tungateri na kuma hau twasi attack no irathimo no mirango turi hinguraga tukuria Mohia wiko ndaiguria kambuni India ndiko ko India woka guko Dahiri Yakoba utakuta kuna kazi nzuri tunafanya hapa twahuria producer agatwira nini gorago director ko nini ndatumirwo mwena wa Madagascar because that is the will of God no maundu mothe manyitirwo ungirora Danieli mahoya make macoketio na manyitirwo ki second heaven thini kugo mahoya maku moya macokirio utari muciari mahoya ma producer macokirio utari muciari mahoya makwa macokirio utari muciari no riu uthamaki wa nduma Jesu niki aratwira wega muno Mathayo 11 kurutia mwari wa 12 ati kuma hindi ya Johana Mubatithania hindi ya Daudi ni mahiu matemanaga na mabanga no kuma hindi ya Johana Mubatithania haria ugire prepare the way riu ne kugiginyana na aria magiginyana mayo gwatagira kinya ne gukira tha thita waigwa mahoya hatiri riu turahingura group itu utakuwa admin producer wetu atakuwa admin na nigetha atiriri kuma haha ri tukoragwo ati ne turaingira kuma tha thita ne turikoragwo na mahoya we stay watch tungiona ni ranogia andu ni ndaika 10 eno group he group turetaga Ebeneza tarege turetaga Beura ino Beura nayo maraingira kuma tha thita nginya tha thita na ndaika 15 nayo ino ingira kuma tha thita ingira yambie gwika warm up ina ndaika 10 etereire kinya na thate turikabaga mathaa macio gutiro thamaki wa nduma we warike we wambani na ithuiri no uhuruke ugakome tondu no kuri andu maragithi wira nigetha tuone atiriri tuguthi tukurite okora ithuothe ne turetanirira 3 hours
uko netwakora netwetarania 3 hours kugo mwegoreri bitu na muthikiriria bitu you can join us na join ni guthondeka that link ngumithondeka uriu and that link share the link mundu wothe kwenda ku join no akwandikire umuhe link no unyandikire we give you the link no join mitaratara wege tuthondekere theini ngene tuthondekera theini na kugo officially tukorwo tugichat haha officially tukiambia mweri wa June no ni nuthu mwaka tugakorwo na command the half of the year the month of June no hotani wa miturire itu kugo mweri imwe wa June ugo tugakorwo tukiraunch this ugo tugakorwo tukiraunch tugakorwo tukiraunch undu udio ka tugakorwo ugo studio ka tugakorwo mitambo-ini okoria gatutwara ri kutukaro njira tabaka mundu wange ndukeire we muhotani thiini wa Kristo Jesu no kwimenya Biblia yuga ciana cia nduma ni cio higikireire muno gukira ciana ciothe na in the book of Hosea kauga atiri my people perish because of lack of knowledge andu akwa mora taru tungimenya uguo riu uhotani ni wagia moko-ini maitu uhotani wi moko-ini maitu thiini wa ritwa ria Jesu koguo tugutumira link kuma haha ni ukoragwo na link na ukanjuria no koria Mr. Muhe na link ni ukoragwo nayo we add you and by God grace ni tugakorwo tukiraunch mweri imwe June nigetha tukomanda the year 2025 the half of the year 2025 na kuma uturitaga warathimo ne Ngai tugatungana haha ndiagurire ngari ndiagurire mugunda ndiakire nyumba ni ndiaheirwo wira ni tondu Biblia yuga ni mahotanie tondu wa wira wa tunwa twao na thakame ya gaturume uguo niguo nderire andu akanitha kuregetengera ndauma Germany ndokire ngimera Ngai anjira within mieri iri githira ni Ngai wanjira ni akurathima andu ake na tukudedicate ngari cigana no andu atu dedicate ngari ithano turadedicate ngari 21 tondu Ngai witu ni mwihoke na Ngai witu ni mwagiriru kuguo hane turitungana kuguo menye he andu turitungana mahoya tukamba kuhe andu uhoro wa testimony na Ngai witu eke maundu manene andu a Ngai Ngai witu arokira marathima about the group ni ona ndathondeka no ngiro hau WhatsApp hena linki nigetha andu aya magiteithike tuike prayer warriors no horo cio gatika wa video ha studio ya muhe o imagine andu marathimetwo makagura makari no horo cio wa video ha twina ona studio no Ngai no tikire yone u idagite giki ni kigongona tombarario mothe nego na turenda gwitikiria ati mweri imwe wetandatu tugakorwo tukiraunch mahoya macio nego na no tuthi tukiingira requestaga that link nigetha tugikinya hindi ni tukona turi andu aigana ani tukohota kuona uria turikaga nigetha tuone destiny cia andu ni ciateithika tondu our desire ni guteithia andu ni kuona andu ni maingira miturire-ini otani wa miturire yao na kumahithuriria thiri nene iria hithikite thiini wa thi ya kiroho nigetha mahota kuingira to their destiny thiini wa ritwa ria Jesu na so ni wega kugia no tauku na umenyo na ni Ngai ni akuhotana kuguo Ngai witu murathime na Ngai witu mwike maundu mega na hotane ngoro cianyu ni tondu Ngai witu ni mwihokeku so mahoya maya ni maritumaga andu aingi magie na foundation ya prayer tondu no uremwo ni kwambia kuhoya ithaa igima tondu na arutwa Jesu maremirwo ni kuhoya ithaa igima nginya yuka akimoria atiriri ukirai mutigakome mutikaingira magerio mutikaingira magerio-ini tondu mundu akoma na ingira magerio-ini ungikoma kiroho na mahoya no ingiraga thiini wa magerio na Ngai witu etikire gututeithia muthenya wa umuthi na ni njui Ngai ni akuhotana tondu ni mwagiriru thiini wa ritwa ria Jesu nindie na maundu mangi ngumera ngumatigire ciugo ici ndimere life is a spiritual na muturire wa kiroho kurota gukuonagia maundu maria marekeka muturire-ini waku thiini wa kiroho kuguo thiini wa muturire waku ndwagiria kwa assume any dream ndwagiria kwa assume any voice ndwagiria kwa assume o undu wothe na number 2 ni twahota gutaukwa ati kuma thaa thita nginya thaa kenda ni mahoya ma warfare kuma thaa kenda hau ni hawingiraga thiini wa kwari na baba wanyu ari we Ngai au ni kumenya iguru ni kumetulia but kutoka saa 6 mpaka saa 7 ile activity bara ile ikoragwo gukona die andu tondu ngoma niguo akoragwo akiia ngoro cia andu ni honaga andu aingi makua mathaa macio but we are more than a conqueror so wire Ngai witu akurathime na ugie na Tuesday ya kirathimo utuko wa kirathimo no riu ugithi gukoma twaria ruirigo na twariria hotani wa Ngai na twaria guoko kwa Ngai gukorwo hamwe nawe na ciana ciaku na muturire waku thiini wa Kristo Jesu ni kirenge kwera ungienda kunginyira na namba ya thimu nigetha tukihoe ni 0710 18200 na namba ya secretary ni 0799040631 na ni ugukora secretary no enda gutukora guku ngenda-ini ici ingi ciothe Ngai witu akimarathime kuri andu mananjira ati ni ndaumire Facebook
no kwandika wandikaga tu Anthony Ngaruya Davis tondu yenge ni airwo iria muoe ni athire kabaingi ako hindi yo ni ungiandeithiri muno na YouTube ugakiandika Apostle Ngaruya tondu akionire kwina Ngaruya angi ndionire Ngaruya ungi nginya uraragiririo handu na andu acio marekire agakurehe mbica yake na maronire uyu ti uria tu na tugacokia ngatho na tugagitia Mwathani Ngai witũ akũrathime. Amen. Thank you. Nawe ukimenya maundu mothe magiciarikaga mathaa maya githaine kiu ucio yuma nitanie kwaragiria I have learned a lot in that show na ngole tugithoma maundu maingi kuma riria our paths ciatwikire cia gucross koguo ni onani gukwirwo kigia na wiki njega Ngai agithii na mbere gukurathima na gukuongerera hinya ndio ukagiturathima na kiugo giake turekereria ciuria iria ciuma ho nyingi ni atiriri he kindu twamerite tukamatariria marangi thiini wa kiroto ongana mundu ekirite nguo eno ongana akirite kareno kareno semboraicaga atia kareno ehanaga atia he karanginya utagirire gwikira gwaku he brother na ni atwendete muno korwo hathike tagwo Edward agurire curtain ari mushirika gwakwa kanitha-ini akirwara agitahika na ndiari hakuhi akijira we dad mimi ngimuria niki kiuru edu ni utuko atahikire ni arwarire pio na kurio ni mutwe niguo Ngai ani kwikanira my spirits akija ndimuri niki agorire kanike akija ni curtain kwi bedroom ni onjekirite ngimwira ruta curtain yo no thio cine akombineta kana kanina ndarirwo ni mutwe na ndathire thibitari just a curtain in the house just a curtain for them they know the meaning of the cara the meaning of the symbol o maragia na caras na symbol ndiga nona nginya andu a LGBTQ me maragi we wona uguo ri rwatindo kenda gutindo kiro andu a Freemason henya mumekeraga ha ni umioi we wamiona uri okono enda kujoin yo join a Kristo ni otwagire ruoro no twari na ruo tene tugite ni kwita shirika.com batika vitwagia na hotani tukamariria hindi yo engi nigetha mundu akimenya giko hiki na nguo ya pink iraminati na nguo ya white iraminati ru thutie na winayo ya grey uri iramina ungikira grey ni waragia muno ungakwemenyera nuko no waririe muno grey ni endete mucene muno grey ni endete ona we muhunje ekigongona-ini angikira grey ahena nginya cia gwake cia toro green riu neto katwario horo green that's a topic diga no rona nguo cia ikorwo si selective diga no rona nguo cia kone selective ni nyendete blue muno tondu yaragia royalty na white na golden na purple na pink tondu ciaragia horo wa kindu gitagwo royalty nguo ngikira ukaribisha mapepo na nduri waigua kiroho kingi gitari gya kunyita gacoka ni giukire ukaigua ni waigua kwagana na nduri weciria ni iki nginya andu makarigwo niki muhie niki kurathi na mbere ona mwari wa ithe witu ona nguo tutetikagira makigongona-ini he nguo tutangitikiria ni ithe witu ona Biblia ni kanetie andu gwikira nguo cia marangi maingi mahua tondu mahua ni uthaka ni magucagia riu gwiciria ni andu maihuririrwo ni wega Ngai makwendire nginya makodifiro ikigongona-ini na thuria no nyama ciaritwo guku Kenya Nyandarua na Kaimbaga riu tukaria horo wa marangi rangi ona utagirire gwikira mukiari na muthuri waku ni mukuhitania mutakosana oguo mutakosana tu so marangi ni marehaga energies ngoma huthagira colors ndahuthagira power ici tutinda ithuĩ tutari ugi Biblia yuga andu mane mogerereinie muno ukira rugira gwaku taru ndakinya guku nie kindu kia mbere ndari kurora rogo ciaku na kara na kina andu ngigwa guku ni kwega ngigwa ngoro ni yahorera rogo ciakwa ciesa guku ngigwa nginya guku na kaigwa no ngehoga cai no no ekundu ngithii uguo ona studio ingi wikarire uguo igwa hapana no ringi ni innocent no magurire indo tondu ni kuragurwo we hindi ungeita unenju muthenya umwe Ngai niagagutuma ukinye Yugoslavia ri wakinya Yugoslavia riu nikuo kamenya haiya koguo ni ithu tutakorwo serious na caras ni ithu tukorwo serious andu athamaki wa nduma undu wona mundu angiuka ona he mundu ekire nguo mukauga uri ekira atia nguo ta mundu wa Illuminati uri mundu ekira atia ta mundu wa kwa devil na ni nguo ekira hati kindu kingi ekira na ndaramenya na ndaramenya ona he kara muthinjiri angikira na ekire na ndaramenya we no ngufia ona na githi na humba na mukwanju andu makaona uyu ni Illuminati ndam so no agirire kumenya na kio Ngai ekiranite watho thiini wa ibuku ria Leviticus na Exodus na Deuteronomy nguo cia kuruga makigongona-ini wow ni ndi no ndungi tukurora
no atutiga hanging na topic ta ithatu icio tukambiriria next time. But for now, Mwiroreri, thank you so much for your 1 hour 50 minutes wa dedicate gukorwo kirorera tafarira ya muthenya wa umuthi. Tukurekeria ha muthenya wa umuthi ndimuririkanie Pecheta Properties Limited no turendia kuria mwena wa Sultan Gardens na gani ni dry interaction na ikamba muno niguo njokete kuga gardens butugati ona wara thimire brutisho tura cia Sultan tukiria ngucokeria ngai ngatho ndimwire ngai witu ni mwihoke kura ni mwagiriru nego na Sultan ilikuwa ya baraka. Amina. Mimi na familia yetu tuliona hata sisi tukue na a property there. Tondu ungiona kindu ni kiegari nego Biblia ni gwera uga thiini wa Jeremia by the Lord igire title nego ndo ndathire ngiona mugunda ucio hari ori kuma hari ori gukinya Sultan 39 seconds na hindo wathi na ngari na speed ya 40 ndathimire tondu ni ndiagithiete ne ndathiete ku dedicate no ndenda kwira kindu ndiraga andu makatikanye na njire daktari ulidanganya so ni ndoire ngari ngitwara na speed ya 40 na hena bump koguo nona na ndathire na 39 seconds koguo ko hatire na bump ri ingathire na kindu 30 seconds kana 20 kana 20 seconds haya beach kwena ya ne public beach nona ti yakuriha ugo no mundu akamana kana gake ugathio hare beach ni ugethambira ugacoka nyumba ugacoka ningi kindu kire kingi kiangenirie thiini wa mugunda ucio ni atiriri undu wakeri andu aria murakirigania nao ni urona taru mutumia Donia muriganiti nake hau kite nyumba ya ihiga nene muno haria maguru-ini manyu ni muthungu ucio wakite hau haria ni Sun and Sad aya hau hangi ni mukawore wari wa Israel ora huritwo na bomb tene andu ni mawoi oko ni moi mukawore huritwo na bomb ni wa Israel niguo ucio wi hau haya ni kuri na Sultan ni ekomeire iria riothe ni kuri mugunda Japan wi haha na ukinya mugunda-ini ucio wothe uragera ramini suguti andu uraikira ndukahenio ni no njire andu tondu ni ndadiketire mugunda ucio na ni njue kuri arata kwa njirire niko magweta marito haha tondu matinda kugwetwo na mekore nja wa bururi ndamerire na makiona mugunda ucio hari ori na ndu ucio gacoka ugakona kuma haria barabara ya kuma Maridi uthi Mombasa ni super highway ni super highway ni Thika Road no kona atiriri ni handu hakuhi na ukona Kikabare kirio hau ukona Mtwapa hau and we thank God tondu ona ngai witu ni agikita maundu mega so ni njui mundu uri urendaga mugunda kou na ndana ukorera ngai no agutuma kugia na njira no ni njui kuri andu amwe maraigithitie nyingi no ukorwo gutigarite igire ithatu na ngai akimarathime ndamwira uguo tondu ni ndonire title didedicate mugunda itonete title no teketwo search na ni njikaga maundu macio no no nginya verify tondu ingenda giconoko number 2 ngimenya uyu mwenye Pecheta Properties ndi moi na nikajua na nikaelewa na si hapo tu ameuza mashamba kwa mashamba mahali kwingi na kuna title deed number 3 mugunda ucio is dedicated na ni ndawa amurire na tukiaria kiugo kire kiuma na kirathimo gia tiri koguo ni handu ungikenera muturire number 2 number 5 Sultan thiini nyumba ni ngiri 32 yes koguo waka haha ri ona renga igiri ukomborithie mugunda ngiri ki nyumba ki ngiri 30 times 900 times 8 that is no make million yaku na I mean 10 million so mwako kiwa ni guthira ri wena 10 million na ngwici no ni emego haria hangi ningi mwandu arire ate thingerore Israeli tuonie nyombe mwe million ne ngiri cigana per night 70,000 per night na no ni nyombe icio ciari jiho jihore kugu ni no njire mundu urenda ati gwaka Mombasa ri utigwa gwaka kwamba gwikara aba wake nyumba ya biashara na itakupatia utajiri na kiwanja kiu no kiokambatia gorofa wewe ikare iguru andu akuma ikara guko o marorage oguo ati ona wakora nyumba eno ni rakuhe mbeca o milioni cia kuiria ciothe urenda agiko mweri umwe ni akuhe 900 we murathima wa ngai na mugunda ukurite 2.3 million so uguo no gwingehota kumera horo wa Pecheta wa mugunda ucio na ngikene ni tondu igongona riria twagitinda ya kindu gitagwo site visit igukiona na gikeno na gicokerie ngai ngatho ni tondu awehokeku wake ni makonyona cui wengi njikirite nguo iyo na ngai akimarathima na ameke maundu mega God bless you Mwiroreri ukiguite ciugo icio ciumite kwi mutungatiri wa warathimire mugunda ucio ri ndaiguona
athire ku akiona ruo na nitaramenya details nyingi kungira toni age jikaga atiriri de maitho na gutu kwa andu a diaspora nego na so ya kwamba de maitho na gutu kwa diaspora ona ingira ria ndereire ni kuona kirathimo nego ndi ndathi ku dedicate mugunda uhutitie ramire iria I have never dana ko dedicate mugunda mingi no ndi da dedicate mugunda we a walking distance from private beach exactly so nikyo ndereire andu amwe na ningira family itu tukenyitane mwekuhereria ugu mundu roka hu mugo mwe jirani riu tigo mundu uri guka ne jirani ya baba jirani na mutungatiri oti niwe go ni baba wanyu tiwe guthie riu ri baba na ciana citu ri wathi no ugitungatira andu ona andu anyway turekie ndoreri thank you muno ndo akora tafarira ya muthenya wa umuthi mugundo cio wa Peteta no urathie na mbere itigaire protein ni muno makiria hura thimu iyo house screen ni wari na Madam Phyllis flexible payment plan shekuo oigira deposit ya 300 ugacoka wako urisavite broti yaku ugacoka karihana mieri 5 kana kahinda karia mukuiguithaniria na Madam Phyllis niwe CEO wa Peteta Properties Limited na besho cia hau kuna wafici kuna Madam Phyllis ciothe feel free to call uhure uheo details makiria utumiro ginya map ya area view utumiro ginya title ikono kwenda gwika search wone ati mugundo uyu ni manager ni na title cirauma with a record time of 21 days kuma haria warikia ukorwo ukirikia kuriha broti yaku jita kumuhewa maigine ndimwendete muno nitucemanie muthenya wa rucio Wednesday producer da jana cio iri kwigoka rucio ningi akwira tugacemania tukerereria ki no rucio oha tucemanagia tukorane haha tuko tukirunga 2 kana 3 ni mukini ndimwendete muno tuthie na mbere go subscribe tuthie na mbere ku join channel na agikone kwenda ku join group yo igwa tukiaria ya prayer warriors tuti turameheretwa nitukuthie tukiarangagia tuko tukimenya tono twende ginya suggestion yaku mwirori yaretwa so itekira kujitia link no pin link ya comment ine but I would prefer nyandikira kana wandikire mutungatiri ugenda link wa join ire mitaratara wege ni guthie na mbere iki unfoldaga na no igwa mutungatiri ni atwira kana tugako tukironchi uhoro uyu the 1st of June or in the next like 2 weeks kogwo turekeria hu muthenya wa umuthi ndimwendete muno have a good night. Bye. Gwa kahinda karaya andu aitu mangiendire kugura migunda maguraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kuria kungi. Undu ucio ni ucenjetie riu tondu kambuni ya Peteta Properties ni yokite nega kurora we urenda kuigithia mwena wa gicua-ini. Broti iria ihutitie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ungiaka mucii wa guikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ukendia na thogora wa iguru makiria. Peteta Properties riu makurehere Sultan Gardens Kikambala, kaunti ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni ya Mtwapa. Taimajini wena deposit ya 300,000 nowe gwatere broti goko irigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gato. Broti ici irendio thogora mubashirire wa 3 million na andu 10 mbere kugura mekwenderio na 2.9 million. Hura thimu waranirie na Madam Phyllis kuhitokira 0725 342 987. Peteta Properties, unlock the door to your dreamland.